Ũtari wa mũciari. Githisha comrade wa Kameme TV umuthi ari muthenya wa Tuesday ya tariki 13 mweri wa Januari mwakani wa 2026. Good evening, ngehoka wigutithia wega ona ni ndi mwega muthenya wakwa umwe mwega ni ngeto wa huwa karithi ni ndoka thiini wa tabarira ya humuka cihandite wega thaa 11 tutwarane nawe gwa kahinda ka mathaa meri nginyagia cikihande wega thaa 1 cia hwaini. No nyende kumenya uhana atia muthenya waku wanjiriirie atia wiko mwena kana kiuria o giothe ungenda gukorwo ukinjuria ndi haha ni undu waku ndi haha tuterevane na no ukorwo gikinjuria kwetukira nenda cia ukinyaniria Facebook ni Kameme TV Kenya thiini wa page yakwa ya Wahu wa Karithi ona kana mwena wa WhatsApp na namba itu i hauthi wa gicicio giaku reke twaranirie na nguririkanie mwirori wa Kameme TV ati twi live mwena wa Facebook ugo ni kuga no ukorwo gitwirorera wi wira-ini wi ngari-ini kwetukira tu thimu yaku Facebook uthio search Kameme TV Kenya ni ugutukora hau na gikombe na kiuria o giothe no ukorwo kindumira mwena ucio. Muthenya wa umuthi ni muthenya mwega, muthenya Ngai agituhe na ni ndakimenya ingi ni hindi maragikiuma kuma ni hindi marakiumira wira aingi already maybe ni magikinyete mucie na wakwa ni gukumireria ati iko muthi gutinathie uria ukwendaga agikorwo mawira maku matinathie kuringana na uria gutanyite faida ndinaingira kuringana na wendi waku ona rucio no muthenya twikaraga tukigeragia we keep trying umuthi gutinathie uria turenda no rucio tugokira tugukoma twina mwihoko tugokira twina mwihoko ati rucio rwitu ni rukagirira. Muthenya wa umuthi tugubangire maundu maingi maundu mega na muthenya wa umuthi tugukorwo na ndereti ya mwanya na ndereti ino tugukorwo tukimiariria ni undu wa public demand ciuria iria mukoretwo mukiuria thimu iria mukoretwo mukihura haha ndari na ndereti kiumia kihetuku egie kindu gigwitwo kuiguithania kana mediation gukiurio ciuria nyingi muno tutahotire gukorwo tugicokia andu makiuga ici ni riboti njeru tutari twaigua na ni tugubatara gukorwo tukiigua ringi na nikio thiini wa studio gweteire Dr. Margaret Nduta tukorwo tugithie na mbere na ndereti iyo mediation uguo ne kwirwo atia ati to nginyagia uthie igoti-ini to nginyagia riria mwahitania na murata waku kana mwagia na cira thiini wa family to nginyagia muthigoti-ini no muhote gukorwo mugithie office-ini ya mediator mwaranirie muiguithanie na cira thie na mbere cira ukorwo gitwithanio handu ha gwikoraga ningi andu a family mutwaranire igoti maundu mathuka kwa hiuha muno na nitwakorirwo tukirwo kindu gia bata ati ha ikinya ni mediation ha hatire muhotani na muhotwo maundu macio monekanagira igoti-ini haha riria twoka ni mediation ni kuiguithania na maundu makagirira koguo tukorwo hamwe nake thithari nginya cikihande wega thinashara nacio kuma thinashara na nginyagia thaa 1 tukorwo tukiaririria kindu gikoretwo gikihutia andu aingi na njira nene uhoro wigi wici wa ngari ugathie gugakora ngari yaku ni rairwo na maybe ndirari na tracker ugwika atia uhoro wa trackers ciikagirwo atia ungihota atia kurigiriria ngari yaku ndikaiyo spare parts ciaku uhoro wigie maguta kumenyerera thiini wa ngari yaku uhoro wigie speed governors ni tukoragwo tukirirwo mukana ne thirikari ati kuri haria utangikinya tukorwo tukiariria maundu macio mothe na tukorwo na mugeni wetagwo Rogers Njehia no gwa kahinda gaka tukorwo tukiaraniria na ndagitari witu Dr. Margaret Nduta ani mwarimu. Karibu sana. Thank you muno. Looking beautiful. Thank you Madam Wahu. Watinda atia? Ndatinda wega muno. Okay. Njetereire mahinda maya. Niguo. Ndakena to ni makinya. Niguo. Ona ndakena ni gukuona. Guhe kanya gaka wambie tugeithie. Thank you muno Madam Wahu na Kameme ni undu wa kuhe kahinda gaka ringi njoke haha. Ni tondu andu ni makoretwo makiuria ciuria nyingi muno cia uhoro wa kuiguithania na ndona ni wega tucoke ringi niguo tucokie ciuria icio right na niguo andu aitu magunike na niguo thirikari itu irenda niguo oguo Madam oiga njitagwo ndagitari Margaret Nduta na baba itu etagwo Mwaura muthuri wakwa etagwo Peter Gacogu na tuikaraga kuria Kiambu
na Madam Wahu ni anjugira ndi mwarimu thomete guthomithia ngacoka ngagithomithia secondary school nyingi cia bururi witu wa Kenya ngacoka ngathie na mbere na mathomo makwa ngagika kindu gitagwo doctorate kana degree ya gatatu ngakiheo rutha gwa guthomithia ma university koguo right now kana riu ndirathomithia university itagwo KCA iharia Thika Road na thomithagia arimu na ni thomithagia andu aria marenda gutuika atarani ni tondu ona ni ndi mutarani na ndi muiguithania koguo athikiriria aitu areka itunyitanire undu uyu tuigwe horo uyu na niguo na ithe tukahunjiria andu aria angi na niguo uhoro uyu umenyekane na andu aitu magunike na horo wa kuiguithania mateguthie kura kuretwo magoti-ini. Thank you so much. Ciuria iria ciakorirwo kiurio ciarĩ nyingĩ mũno na nĩ wagire na mafans maingĩ mũno na turauga no nginyagia ucoke haha nigetha ucokie ciuria iria tutahotire gukorwo tugicokia na nĩ nje tukiambĩrĩria na nĩ ndĩramenya he mũndũ ratwĩrorera ũtarĩ ho kiumia kĩhetũku na no nyende twambe tũhutĩrĩrie oro hanini maũndũ marĩa twakoretwo tukiarĩrĩria wa mbere tũtaũkwo mediation nĩkĩ. Thank you mũno. So mũthikĩrĩria ũtarĩ ho hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngũhutia hanini tu ũrĩa twaigire ũhoro wa mediation na gĩkũyũ tũmĩtaga kũiguithania. Na uhoro wa kuiguithania ni uhoro ukoretwo kuo o kuma 2016 magoti-ini maitu no andu aingi matikoretwo makimenya uhoro uyu na reke njuge ka history kanini uhoro wa kuiguithania kambiriirie 2010 riria katiba itu yonire ati andu aitu mabũrũri witu ni marathinika muno ni ukorwo matwarite macira mo igoti-ini na manacira cio magaikara muno kahinda karaihu muno tondu macira ni maingi gukira jaji iria riu twinao na riu makiona tugie na igoti ritagwo alternative dispute resolution ati tugie na igoti ringi rikando na guthi igoti-ini na igoti riri rimwe riamo rigitwo kuiguithania kana mediation koguo ona ria ciarwo mwaka ucio wa 2010 rigicoka rigikwa uthuthuria munene muno kuria igoti ritu ria Milimani na rigikwa kindu itagwo piloting na rikioneka ni raruta wira na rioneka ni raruta wira 2016 thirikari igikira muhuri ati igoti riri riu rihuthike magoti-ini maitu koguo iyo ni njira imwe ya kuiguithania andu aria mena macira koguo he njira igiri njira ya guthi igoti-ini na njira ya kuiguithanio no njira ya kuiguithanio yambagia o igoti-ini niguo mugacoka mugaitumwo igoti riu ra kuiguithanio koguo ni igoti riega muno tondu ni tuonete ati andu aria othe matumitwo igoti riri aingi ao ni maiguithanagia tumitaga 90% 90% ya andu acio kana macira maria matumitwo kwa mediator andu ni maiguithanaga na magia biu koguo riu niguo turerwo twire athikiriria aitu ati to nginya tucemanie igoti-ini ni andu mahitania Kenya uria moigaga tucemanie igoti-ini kana kwa wakiri riu tutiriugaga uguo turiugaga reka tucemanie kwa muiguithania tucenjie ruthiomi ruu ra gucemania igoti-ini tondu thirikari itu niguo erenda niguo tuhuthirwo ni murigo wa guturaga igoti-ini na macira. Tukorwo tugitaukwo ni kwina macira mangikwo mediation na kwina macira matangikika twambiririe na ni mariko matwaragwo kuiguithanio yes okay otoguo Madam Wahu aroiga ti macira mothe matwaragwo kwa muiguithania na wa mbere cira waku watwara igoti-ini ni kurorwo uroragwo wega ukarorwo cira uyu hana atia kana cira uyu wina undu ukoni crime kana cira uyu wina andu mangihota kuyaririria kana cira uyu ni wa andu amwe kana cira uyu no ikarite muno igoti-ini marora maundu macio mona ni ikarite muno igoti-ini na makona andu aya no maiguane andu aya no mahote kwaraniria handu hatire na mwana cira ucio ugatumwo kwa mundu itagwo muiguithania koguo hota guthi igoti-ini wathie ringi guthikiriria cira waku wirwa aca cira waku ni watumwo kwa muiguithania koguo ndukone tari guteanirio kana wone tari kumeno wamenwo kana wone tai wahingicwo ni igoti aca ucio ni undu uria riu wikuo koguo ringi nduragio kana cira waku ni kwenda uthie kwa muiguithania igoti-ini rio riroraga rikona cira no wagire guthie kwa muiguithania no gekora kwa muiguithania na hindi watumwo kwa muiguithania watumwo ni watho wa igoti koguo ndungiaga guthie
to ni watho woima uthie kwa muiguithania kwoguo reke itwathikirie undu ucio wona watu mwokuo thie kuo na ndirenda gukwira ati ni guteithika no riri ti macira mothe igoti rigitwaraga kwa muiguithania na macira mau mara matathia kwa muiguithania ni undu aria matari kuo ni macira ringita handu hena mwana tondu mwana ndangihota kwaria kana kwiyaririria tondu igoti ra kuiguithania ni kwaria na kuiguana na wira wa muiguithania ni kumuteithiriria inyue mwina cira mwaranirie tondu ringi ona mundu ndamenyaga atwarirwo igoti-ini niki mutiri mwaraniria wona mwekira cira igoti-ini mutiaraniirie ona ndwerire mundu nwana mutwara igoti-ini ona mundu ringi ndari ciua kiria gatumire mutwara igoti-ini koguo riu muiguithania amuteithagia kwaraniria mugacokaniria mukerana maundu maria mariho maundu maria ringi matariho ringi kwena maundu matanyitikire wega mukaraniria mukaiguithania na mukerana cira uyu ri no twitwira na njira muthemba uyu koguo riu mwana ndangihota maundu macio koguo cira uyu koni mwana ndutwaragwo kwa muiguithania ringi turoiga cira no nginya ukorwo wina andu mena meciria mega andu mekuhota gwiciria na kwaraniria na gucokaniria wega koguo mundu wina murigo kana mundu wina challenge ya meciria kana mundu tari na meciria mega cira ke ndungitwarwo kwa mediation tondu ndangihota kwiyaririria Cira marangi matwarwo kwa muiguithania ni cira wiragwo criminal crimes or criminal cases handu hothe hena ugwati handu hothe hena ngero yagerirwo na nitugaga tari uhoro wa kuragana cio ndungitwarwo kwa muiguithania uici ona bara cia ruirwo icio ni icio twitaga the element of crime in it ni wacio matingitwarwo kwa muiguithania no nginya muthi igoti-ini mugatuirwo oiga uici naguo kana fraud kana corruption macio matingitwarwo kwa muiguithania ndukongoni coke unjire tuthi kwa muiguithania hau bathiaga igoti-ini niguo ugatuirwo niguo no nginya igoti ringi rigatua niguo andu magacoka magathoma kuma matuirwo macio to ringi tungiithi kwa muiguithania macira ma mothe andu ni marikaga maundu na iundu makimenyaga ni meguthi kuiguithanio koguo macira macio matingithii kwa muiguithania ucira ungi ni ukoni katiba undu wothe urahutia katiba ndungithii kwa muiguithania tondu ucio ni watho na watho no uthondekeirwo igoti-ini ni ara moi watho undu ungi ni ungikorwo hingi hena cira wa andu mataiganaine kwiragwo imbalance of power tau ni tuge he kiganda kirakwo handu na he mundu wi hau neighbor wa kiganda kiu ariga kiganda giki ni kiraruta ndogo na ndogo ino ni yahota guthukia health yakwa na mundu ni mundu wana kuu gicagi uguo mundu utangihota guthii kurugama eyariririe hau hena imbalance of power ucira tocio niguo ndungitwarwo kwa muiguithania tondu mundu ni akuhinyiririka ringi na kwiremwo ni kwiyaria ringi ona ni gitonga kinene mutongoria riu hau hatingihota gucirwo kwa muiguithania to mundu ni ekurega kuga information njega ni ekuremwo ni kuruta uira wake tondu ni aretigira riu maundu macio mothe makesi macio mothe mathiaga igoti-ini no maya mangi mothe na nikio nimo maingi twinamo aria turathikiriria na aria tukuigua horo uyu macio mangi mothe ni matwaragwo kwa muiguithania ona utwika macira ma mucii ta ma domestic violence macio no mani gutwarwo kwa muiguithania tondu macio ni maconsideragwo ni very serious koguo maya mangi mothe nituthiaga gwaki kwa muiguithania na matuthiaga kwa muiguithania ni ta maringi ni mwandikwo na mwandikani ni muthira handu mwahingicana mwandikwo ni aregire kurihwo mbia ciake ni aregire kuheo benefits ciake kana ringi ni hekiranirwo ereirwo ni mwandikwo na ndahingirie maundu macio mothe makwa kuiguana aruti a wira na maruta wira hamwe macio mothe ni mokaga kwi muiguithania gukombanira mbeca tani maingi muno thiku ici wakomberwo mbeca ukaremwo ni kuriha kana ukarega kuriha macio mothe no mokaga kwa muiguithania ma kesi ma mucii ringi ni muthuri na mutumia mataraiguana ni marenda gutigana na ni marenda kugana indo matrimonial property angi ni marenda kumenya ciana ici tondu twatigana ri tugucirora atia twi hamwe macio mothe ni mokaga kwa muiguithania mangi mokaga kwa muiguithania ni moriu maingi muno ni ma migunda ringi ni mihaka migunda mwendaniirie ukenderio mugunda hatari kana ukenderio mugunda ugicoka ukiaga kuheo ringi document ira ciagiriire na mangi ni ta maya ma succession
maindo iria twatigĩ ugai macio nĩ maingĩ muno ugai wa mĩgũnda ugai wa property rĩngĩ mũtiraiguana na mũkũgayana to nake mũkui ndatigĩte oiga ũrĩa indo ciake cikũgayanwo ndarĩ na will ndarĩ na will koguo rĩu hau kona andũ nĩ mambia kũrũa he mũndũ ũrenda kĩndũ kĩna no kĩra ũrĩa ũngĩ na maũndũ macio mothe mekuo mũno koguo mũiguithania nĩ ahotaga kũmũrehe hamwe na mũkarĩrĩria wega na mũkagana indo icio wega koguo macio no macira marĩa mokaga kwa mũiguithania na nĩma atĩ macira marĩa mothe maingĩ makorwo igoti-inĩ nĩ marĩa mangĩthiĩ kwa mũiguithania na nĩkĩo igoti rĩroiga tigai gũka gũkũ thiĩ kwĩ mũiguithania mũiguane mũtũhererie mũrigo mũnene wa macira maingĩ marĩa me gũkũ igoti-inĩ marĩa igoti rĩtarahota majaji maitũ matarahota kũnina nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ na tondu already Kenya turi andu aingi o uria tũrathiĩ tũkĩingĩhaga nĩguo macira mareka atĩa marongerereka. That is true. Aha nĩ bauga nĩ igoti rĩmwe rĩroraga rĩkona cira ũyũ rĩ tũkũtũma kũrĩ mediator nĩkĩ kĩu igoti rĩkoragwo rĩkĩrora rĩkona ĩno to nginya ithuĩ tũkorwo ta igoti tũkorwo tũkĩtuithania no tũtũme kwĩ mediator wa mbere cira no tũmwo kwĩ mediator we ũngĩũria tau no ũthiĩ wone cira witũ no ikarĩte mũno ira nĩ tũraiguire kwĩna igoti rĩretwo rĩa kũiguithania mwathi igoti-inĩ no wĩre jaji we guoko na igũrũ wĩna gĩtĩo kĩingĩ mũno ũmwĩra gũtũme gwĩkĩ kwĩ mediator kana kwĩ mũiguithania na jaji ĩkaga ũguo wega mũno angĩkorwo cira ũyũ nĩ ũmwe wa marĩa mangĩtũmwo gwĩkĩ kwĩ mũiguithania angĩkorwo ti ũmwe wamo ndũngĩtũmwo no ũrie ũtũmwo na andũ nĩ mareka ũguo cira waku maigoti-inĩ rĩu ũthiĩ kwa mũiguithania rĩu doctor gũtinio hanini no hakwa nĩ mũndũ ũmwe ũrenda cira ũtwarwo kwa mũiguithania no party ĩno ĩngĩ ndĩrenda hau naho hathiaga atĩa ũhoro ũcio naguo ũthiaga atĩrĩrĩ to nginya ũkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kwa mũiguithania ũrĩa kuga ũrĩa kũhoya mũthiĩ kwa mũiguithania igoti rĩandĩkaga mũthiĩ kwa mũiguithania tondũ ona igoti no rĩgũtũme ona ũtorĩtie tondũ ona rĩngĩ nĩ rĩarora rĩona na nĩma cira wanyu no iguithanio kwa mũiguithania koguo rĩngĩ no ũkorwo ũtekwenda no wĩkore kwa mũiguithania tondũ igoti nĩ rĩona cira wanyu nĩ wagĩrĩire na party ĩmwe nĩ ĩrenda gũthiĩ kwa mũiguithania ona twĩka tugaga gũthiĩ kwa mũiguithania kwenda ũkorwo we ũkerutĩra gũthiĩ ndũkaboco gũthiĩ no igoti nĩ rĩgũkũboci tondũ nĩ rĩrenda ũteithĩke nĩ rĩrenda ũteithĩke na nĩ rĩrenda kweheria macira maingĩ marĩa mekũra igoti-inĩ koguo ekorwo me wanyu nĩ arenda mũhoe rũtha no mũheo na mũhota gũthiĩ muge haiya ona tũngĩahoete tene rũtha rũrũ tondũ koima kaũndũ kanini mũno na mũndũ acoka kuona ũũ nĩguo kũhana ona rĩngĩ ndigagĩthiĩ igoti-inĩ koguo nĩ ũndũ mwega gũthiĩ kwa mũiguithania na mwathi kwa mũiguithania nĩ mũgakena na nĩ mũtũra mũkenete nĩguo kaingĩ doc nĩ ũkoraga macira matwarwo igoti-inĩ kwĩna cira wĩikarĩte nginya mĩaka 20 mĩaka 10 ũtarĩ warĩka no twende kũmenya rĩrĩa cira warehwo kwĩ mediator ũbatiĩ gũkorwo kĩikara ihinda rĩigana atĩa nĩma nĩguo cira ũrĩa ũtũmagwo kwa mũiguithania wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mĩeri 2 only 2 mĩeri ĩrĩ tu na ta mĩeri o ĩrĩ andũ nĩ maraiguana cira tũira igoti-inĩ rĩngĩ mĩaka 10 koguo wona wathiĩ kwĩ mũiguithania wona mũiguithania amwĩta kuma harĩa amwĩtĩra mwambie kwaria mũheagwo mĩeri 2 mũgagĩcemania rĩa mbere no mũcemania rĩa kerĩ no mũcemania rĩa gatatũ no harĩa mĩeri 2 gathirĩra angĩkorwo mũtigakorwo mũiguanĩte cira wanyu ũgacokio igoti-inĩ mũgathiĩ gwĩtwĩrwo nĩ igoti no ona ti macira maingĩ mathiaga mĩeri 2 tondũ nĩ ũndũ wa kwaranĩria kũu na kũmenya kũu na kuona igoti-inĩ rĩu rĩrĩa rĩratwarwo handũ mũndũ arahota kwĩyaria wega ũtegũteng'erio nĩ mũndũ ũgathikĩrĩria ũrĩa ũngĩ nake akaria mwacoka mũkarehe mawoni manyu inyuothe ũrĩa cira ũcio ũngĩtuo mawoni macio manyu mũkamarora ũmwe kwa ũmwe mũkona nĩ woni ũrĩkũ mũnene mwega mũno kana mũkona kana ũmwe woni ũyũ na ũyũ mũturanĩre no imagine we mũgĩtwĩra cira na mũndũ mũtũire cira igoti-inĩ nĩ ũndũ mũthaka mũno koguo wona mwetwĩra cira ũcio mũgũtũra na mũrĩ arata tondũ inyuĩ mwetwĩra no rĩu gũtwĩrwo kũrĩa o ta ũrĩa ugire tũkĩambĩrĩria mwahota kuona nginya nĩ mwamenana biũ tondũ he mũndũ waiga aigua anga nĩ ndahinyĩrĩrio ũguo tiguo ingĩenda cira ũcio thiĩ koguo cira wa mediation
uthiaga mĩeri ĩrĩ tu no cira ũrĩa ũngĩ wa igoti-inĩ tũtira kiuga no ũthiĩ mĩaka 20 ona 30 koguo nĩ wakĩona ũtiganu ũcio koguo haha nĩ hega tondũ mũngĩigua bibi nĩ mwaremanwo kwa mediation kũrĩ ona chance ya gũcoka igoti-inĩ ndũrĩ mũhingĩrĩrie ndũkona tarĩ kodemwo kwa mediator aca wenda gũcoka igoti-inĩ no ũgacoka hihi no twende kũmenya maũndũ marĩa matũmaga mũtikaiguithanie thĩinĩ wa mediation. Rĩu maũndũ marĩa makoragwo ho cira-inĩ wa kũiguithanio nĩ maũndũ manini mũno marĩa magiragia andũ maiguithania no wega kũmamenya tondũ wa mbere nĩ mũndũ gũtũmwo kwa mũiguithania agathiĩ omĩtie ngoro arathiĩ atarĩ na kwenda ũndũ ũcio ngoro yake ndaraenda tondũ ndaramenya ningĩ nĩkĩ na nĩkĩo tũrenda athikĩrĩria mamenye mediation nĩkĩ nĩguo wona atũmwo kuo ũgathiĩ ũhũthĩtie ngoro ũgĩthiĩ kuo ũrathiĩ na ngoro atĩ twathiĩ kũiguithania tũtinathiĩ kũrũa twathiĩ kũiguana na mũndũ ũrĩa hihi twĩna cira nake koguo mũndũ angĩũka omĩtie ngoro akoigana niĩ kũu ndirakwenda na ndirakũmenya tondũ ndoĩ mediation nĩkĩ mũndũ ũcio no mũtũre hau nginya mĩeri ĩrĩ ĩthire na ndakaimũkania ũrĩa arenda tondũ okire na ngoro yake omĩtie nĩ kwaga kũmenya no nĩ ũrĩa twĩkaga ta iguithania tũkĩambĩrĩria kũiguithania twambaga gũikaria andũ acio thĩ tũkamerethera igoti rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ tondũ aingĩ matikoragwo moĩ tũkamerethera igoti rĩrĩ ũrĩa rĩhana ũrĩa rĩambirie ũrĩa rĩkaga no nĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩkĩrĩra rĩu mũndũ ũrĩa gũkĩte rĩngĩ omĩtie ngoro rĩ ũkona nĩambia nĩagĩa na kũmenya kũu ũkona nĩahũthahũthia ngoro na rĩu agathiĩ na mbere na mĩario wega no nĩ kũrĩ andũ aritũ kũrĩ andũ aritũ mũndũ agoka ona amũiguithia ũhoro wa igoti rĩu ndaranyita ndarenda kũigua okira thũkĩtie gĩthithi na wĩkira thũkĩtie gĩthithi ona ndekwaria na igoti rĩu ũngĩakwaria rĩ gũtingĩiguithanio tondũ igoti rĩa kwaria mũiguithanie kũrĩ moka na magakira gũkira biũ gũkira hau ũkamũria ũkwenda atĩa Tagĩa na mbere ndekwaria akamũra gũkira na rĩu mũndũ ũcio tuonaga rĩu ũyũ ndũngĩmwĩka no mũcokire igoti-inĩ na reke ndĩmwĩre athikĩrĩria ona gũtirĩ jaji ũngĩkena akũhete chance agakũhe kahinda mũkaiguane mwĩtuĩre cira kahinda kega mũno ũgacokia cira kũ igoti-inĩ rĩngĩ jaji ũcio no wakene kweri amũhete kahinda kau koguo tũmenye nĩ kahinda tũkoragwo tũhetwo na gatiheagwo andũ othe kwĩ andũ mendaga makerwo aca cira waku ndũngĩthiĩ kũu cira waku nĩ mũritũ nowe watũmwo kũu ũkamenya nĩ kwendwo wendetwo mũno na gwĩcirio meciria mega rĩu kũrĩa maũndũ mangĩ marehaga thĩna igoti-inĩ rĩrĩ nĩ ũkorwo rĩu ningĩ rĩrĩa mwacemania andũ aya oguo twoiga hagakorwo hena imbalance of power nĩtũgwethire imbalance of power na wanote hena imbalance of power atĩ cira ũndũ ũngĩcirĩka na andũ aya tondũ nĩmatiganĩte mũno na he mũndũ wĩna guoya mũno cira ũndũ waona hena imbalance of power nĩ kaba ũcoketie o igoti-inĩ tondũ hau ndũngĩhota gũtua matingĩhota kwaria wega maiguane mathĩna marĩa mangĩũka hĩndĩ ya mediation nĩ ũkorwo rĩngĩ andũ nĩ matũmwo kwa mũiguithania na rĩngĩ mũtiraiguithania rwario rĩngĩ andũ aya kwĩna andũ mararia rwario rũtaraiguithania nĩ tuge nĩ watũmĩrwo mũndũ wĩna ruga ũtaraigua rĩu no nginya ũthiĩ language barrier rĩu no nginya wethe mũtaũri naona language ĩgĩtaũrwo ndiumaga wega mũno koguo ũngĩona mũiguithania angĩona language ĩno nĩ ĩratuĩka baria rĩngĩ nĩ ethaga mediator ũngĩ kana agetha mũiguithania ũngĩ ũrĩa kũmenya language ĩno kana rũthiomi rũrũ nĩguo magateithania no ũcio ũndũ wakorwo wĩ thĩna mũnene no ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩkorwo wĩ thĩna nĩ ũhoro wa ũndũire witũ ũndũire nĩ ũkaga mũno mwĩ mediation kana mũkĩiguana tondũ he mũndũ enda kũrehe ũndũire haha mũgĩcira tondũ ũrĩa twoigire rĩngĩ ũkoiga gwitũ airĩtu matigaga mĩgũnda no rĩu tũkamenya atĩ ona mũkĩaria harĩa ũhoro wa kũiguithania no nginya watho witũ heo gĩtĩo tondũ watho nĩ waigire watho nĩ ugĩte rĩu mũndũ wothe no agae mũcia no agae mũciari koguo kwĩna ũndũire na kwĩna watho kwĩna watho no nginya ona mũiguithania athikĩre watho no mũirĩtu angĩigua niĩ ndikwenda tondũ niĩ ndĩna indo ciakwa nĩ hikĩte ndĩna indo ciakwa ndikwenda hau nĩ hega mũgakiuga nĩ twaiguithania
riu kwa ndemo kana undu ucio wa unduire unduire witu ugaga na riu wagiria kumaiguithia matingeiguithika no nitugeragia kuma understand ukamakinyithia makinya pore pore ukamwira uria naguo watho ugite nginya nyite nginya nyite Doc ndira tambe tuhumukero hanini tukoro tugicokereria mwiroreri wewe na kiuria ndi haha ni undu waku Facebook Kameme TV Kenya page ya Wahu wa Karithi kana WhatsApp na namba hau thi wa gicisho giaku. Kameme TV. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera muthenya wa Jumatatu thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Reri wa Kameme TV ni twacokereria thini wa studio twina Dr. Margaret Nduta tukiaririria ohoro begie mediation wiguithanio na fata waguo, na hau niho tugugenda tukorwo tukiambiriria fata wa mediation thini wa bũrũri wa Kenya ni uriku. Ohoro wa mediation ni horo mwega muno thini wa bũrũri witu wa Kenya. Okay. Tondu masira maingĩ twoiga masira maingĩ maratumwo kwa mwiguithania ni maracofwo completely etagwo full settlement siro gathira pio. Na riu masira maingĩ maigoti-inĩ makanyihanyi ni marathie manyihanyihite. Wa keri na niguo muthaka muno ni ati taru 2024 record has it ati bilioni 52 ni cianirokirwo kana sikiririswo into the economy through mediation. Bilioni 52 ni undu wa riri rira mwina masira ri niki kwi mbeca ci bengi ciciragirwo na no itingirutwo ni mundu tuga mbia icio ni locked. Ningi he nyumba ciakirwo
ciciragirwo itinge occupy he mugunda wagurirwo wina cira ndungi develop ru maundu macio mothe macira macio maturwo kwi muiguithania ri mathia mathi ona macofwo ri no nya maundu macio mothe ni macokio into the economy bicio ni ciahuthirwo nyumba icio ni ciakomborithio mugunda ucio ni wahuthika ugatuika mediation ni yacokirie into the economy bilioni 52. That's a lot of money. 2024 is a lot of money. 2025 mediation iracokire into the economy 69 billion. 69 billion. Ira ciroketwo ni macira no ikamenya cira wa miaka 10 kindu gituragicireirwo na gitingihuthika riu ri uguo niguo bururi witu urateithika na mediation tondu mbia ciathie into the economy itirateithia gukura ni cirateithia gukura andu makahuthira mbia icio kuiga ma business mabiacara makandika andu koguo ucio ni undu munene muno undu uria ungi mwega muno wa mediation urateithia Kenya ni ukorwo ati andu ni maraheo kanya ka macira mao kuiguika in private tondu mediation toigire gutiukaga mundu ungi tigara mena cira ugo cira waku ndorekwo king'ang'a-ini na maundu mamwe uiguaga magoti-ini ukaigua nginya ona eno waigua thoni na maranirwo hau mundu wothe hau na imagine hau muthia handu hega keheri-ini utari mundu rathikiriria utiri mundu ungiigua na atiri mundu ungiuka utari wa cira ucio riu kona andu ni marakena muno ni kuheo kanya kau kakugia na cira ucio uteguthikiririo ni andu ona mundu wake preserve dignity na yake gitio giaku ya cira waku akianirirwo kuria kuri andu othe ona ritwa githi ndwathukia ogo ni kambuni yaku ni no ithukie nginya ritwa uthie kwanirwa ati we ni wotarihanaga we ni wotari inspector contract no muthiite keheri-ini kambuni iyo mugathie keheri-ini utiri mundu kumenya maundu mara mathire na mbere koguo ritwa ria kambuni yaku ritwa ria mucii wanyu na githiri twauritia ritiatiguririo itheru ni riamenyererwo undu uria ungi ni uhoro wa gukorwo ati andu riria macira mathie kwi muiguithania toigire gutikoragwo na haro gutikoragwo haro tondu mukiambiriria uhoro wa kuiguithania mwiragwo mawatho maria tukurumirira na ithuothe tukoiga ni twetikira mawatho macio na mawatho macio ni ati gutiri haro na gutiri inegene na ni kuri na kuheana gitio koguo cira wona mwa utwarithio guo in that safe environment njega gutari na haro na mucoke andu aya nio megucoka metwire cira ucio andu atoiga matura maria arata koguo riria gutari no thu riria andu maria arata na bururi ni ukoragwo ugikara wega tondu andu ni mateithiririo kwendana kugia na urumwe na kunyitanira maundu-ini mao koguo maundu macio ni mathia magateithia nginya bururi akorwo nyitanite wega na andu magakorwo maiguanite wega andu na marutithania wira hamwe tondu matina menana ni undu wa cira ucio moima naguo koguo undu uria ungi uteithagia urateithia bururi uyu muno ani ukorwo ati andu matigute mathaa maria mothe andu maturaga mathiete igoti-ini miaka 10 mathaa macio ta mahure kimbeca mathaa uturaga riu mention after 2 months kwina mention kwina cira ringi janginagire kaundu ndanoka riu kona kwina adjournment maundu macio cira gaikara riu mathaa macio maku githi nduguthie wika maundu mangi koguo riu ni ukurehe mbeca bururi-ini na ni ugwikuria tondu mathaa maku ni meka atia mathaa maku ni mahonokio uhoro wa mbeca igoti ria muiguithania ritiri goro ritiri goro na hanini na kiu in fact kiu nikio kira goritio haha igoti ria muiguithania muthia muga ongorwo atumwo ni igoti ndukuriha kindu ona ki no imagine igoti rigakurihira rikoya muiguithania rikamwandika niguo we uteithike ni igoti rikuriha muiguithania ucio no ngiuka private muiguithania ri kana private mediation ri hindi o niguo gwika atia gukiriha koguo tukoiga atiriri bururi ni uguteithika tondu uhoro wa mbeca icio tuhuthagira mbeca nyingi muno guthii igoti-ini riri ringi ritu tukahuthira mbeca tigiti uhuthirire guthii filing charges nuririha mbia cia kufile case iyo ona ringi ni ukorirwo na wakiri nitiguo na to ukunya ukimurihe niguo koguo twathie horo wa muiguithania ni turona andu ni megukorwo magicifu
mbeca ciao na njira nene muno na ria andu masefu mbeca ciao ri ciuthagirwo ku itiuthagirwo bururi witu nima koguo bururi ni urateithika muno na njira nene muno hindi ya turathie kwa muiguithania koguo na ithuĩ ri reke itwiteithie na uteithie bururi bururi tuthie na mbere ithuĩ tuthie na mbere na nikio turerwo atiriri twiri andu maita maingi ma uhoro wa igoti ria kuiguithania okay aha ndona ni urageithio ni mundu retwo mithamo wa ndundu arauge mutambo-ini muno watching from Kagumo Kirinyaga ngona mutonyi we ndonyi akauga Githabai Kinangop well represented wa Gushiri arauga kuma Ihururu twi hamwe muno Kimani wa Jiko valuable information right there ndĩrorera kuma Kĩamariga na nĩ anjĩra ngũgeithie mũno ndamũkĩra na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Masi kuma kũrĩa gwitũ mwena wa Karatina ona kĩanjĩra ngũgeithie mũno na nĩ aratũthikĩrĩria nĩguo twende kũmenya hihi mamwe ma mathĩna marĩa ũhetũkagĩra we wĩta mũtuithania kana mũiguithania okay niĩ rĩu ndĩ ta mũiguithania maũndũ marĩa hĩtũkagĩra wa mbere nĩ cira ũngĩkorwo ũmwe ũrĩa wĩna macira ndarĩ bũrũri-inĩ tondu ringi ni utumagirwo cira mundu umwe bururi-ini uria ungi ndari bururi-ini na wina time frame ya mieri iri koguo riu hau no nginya uthondeke uria mukunyitana na uria wi kuria bururi uria wa nanja niguo uria ukumuiguithia horo uyu wa igoti riri to no ko nake ndari ui na uria ukumarehe hamwe mukiuthira kindu itagwo virtual sessions virtual ni ati murahuthira mitambo koguo mitambo mitambo mukihuthira no nginya ukorwo na mucemanio uria wina kuria na uria wina guku mucemanie mitambo-ini na riu ni wakamenya mitambo-ini ringi thitima ringi ni ikura ringi internet ikarehe thina na to mundu ucio andu ramuona wega ona mundu ucio ne gutua internet yake ni yathuka itondu ni akuhoria ni orio kiuria tarahota gwika atia gucokia riu kona ringi hau mundu no eke maundu mautuma mutinde o hau tondu ringi handu ha kwaria ni abika tu maundu twa kuonania internet yakwa ti njega kana he ndagika igiri hena kaundu kahaita na tondu ramuona mwaikara hau mumwetereire ucio niguo thina umwe wa gukorwo andu matari hamwe tondu igoti ri riendaga muikarite thi uguo ngakuona uria uroiga na uria uroiga na uroiga ati uguo uroiga ngakuona nginya uria ureka moko maku ureka githithi body language ngona haria wahutio muno haria waigua ruo muno hario maundu macio matũteithagia muno kumenya urikiru wa cira ucio no rute kuona mundu hetwo mathina tu uria ungi ni uria mungicemania watumirwo andu for mediation na nitugire horo wa mundu ukurega kwaria biu tondu already okire ena maundu maria arenda igoti ritwe already narenda igoti rithie na njira ria arenda na ndarenda kuigua undu ungi riu oka mediation eno ria arenda ndekwaria tondu arenda mucoke kuria tondu we areciria atiriri we ni wokuhotana kuria igoti-ini no undu uria munene muno ni atiriri ucio ureciria ni ekuhotana uthia igoti-ini ugakora uria gwiciragia tiguo na muno ngoro no watumwo kwa muiguithania warega kuiguithania kwa muiguithania meciria maku mahota gukorwo matiganite muno na no igoti ri gutua koguo mundu ucio nacoka aringi kwirira muno koiga ona kaba tungianiriirie kwa muiguithania haria hangi tukoragwo na thina ni andu guka ringi mena matukuya andu mena marakara maingi muno marakara maingi muno tondu andu matigithia igoti-ini ni kwendana ndio mathia igoti-ini tondu hena ngucanio iho riu mundu kana matukuya maingi muno na ringi andu acio makarira muno na makoiga mbu muno na ona ringi ni mekwenda gukira marue hau tiga tuikoragwo na mawatho maria tukihuthagira riu hau naho no nginya tuikare mahinda maingi muno tukigeria guthikiriria mundu uyu ona kumuhe kahinda ngo ni kurira arire wega ogo ni kwaria na reke arie biu maria mothe aruta macio me ngoro tondu akimaruta ni arahona riu tugaikara ringi ni mukora ni mwathi mathaa maingi muno kana session nyingi muno no thutha wa kurekereria mundu ucio eruturure
tucoka agathia kahorera wega na gatuika wa guthikiriria na tugathie na mbere na horo ucio wa kuiguithania uri tukenaga muno kwa njari andu mareruturura tondu turamenya ni njira ya kuhona tondu ungihota kwaria mwarani na mundu uri ungi wina matuko ya macio no nginya urekwa umarute uhorere no guo niguo ndu uria mwega muno wa igoti rira muiguithania tondu igoti ni ungithie kurira na kwanirira wiragwo ume nja urutagwo ni muthigari nja thiukarire na kuu na mukero mugoka hindi ingi no muiguithania tutiuka turekaga maundu macio mothe marikire wega twacoka tukaraniria ucio ti undu mwega andu tiganiate hihi ni kahinda gakiriagwo kaingi muno na niguo tugamuiguithania no nginya korwo wina ukiririria muingi muno na wendo muingi muno tondu no nginya onawe ukorwo nawe ndoira matukuya ona mundu agia na matukuya we you are calm ukari remain very calm cio ni cio characteristics imwe cia muiguithania kuthikiriria wega agukorwo ukikira nginya iratu cia mundu ucio ungi ukona korwo niwe hihi ukamu understand ukahota kuona uria arona maundu ona ukarona maundu na njira we utaretikia ugetikia uguo arona niguo na ndukamujaji kana kumutwira cira na igoti rikorwo ri thaka muno no nyende uke rimwe igoti ri wona tukariti ritikoragwo na mundu tari wa na cira ri wakorwo naguo goka tukirora horo wigie he mundu ukoretwo akiuria haha ndariganire ukiuria kiria gukoretwo akiuria ohoro wigie mediation versus litigation no gwicira ni ukoretwo ni wacokia no gwicira no umuhe difference ya mediation na litigation no tuge ru turoiga he gutua cira ugereire kwi muiguithania kana mediation na he cira tuagwo wa igoti-ini ru maundu ma meriri no tugodie kumona uria matuharanite wa mbere tuiga time uyu kwa muiguithania uguthie mieri iri tu na mieri iyo iri ndiroiga ati andu aingi ni maiguanaga no igoti riri ingi no uthie nginya miaka o tuiga 20 ona 30 niguo ndu akio no tiganu ucio riu uhoro wa muiguithania tukona ati inyue mukite cira-ini ni inyue mwituagira ki cira ni inyue majaji acira wanyu na muiguithania kiriekaga no kumuteithiriria kwaraniria mukaraniria akamuteithiriria kwaraniria na kuona maundu uria magiriire na inyu mugatwarithia cira ucio muiteithiririo ni muiguithania no wathi kuria kwa igoti-ini ri ni gutuirwo mutuagirwo cira jaji ni kuga oigaga uria guguthie koguo inyu mutikoragwo na uge mutire na uge kurothi uria mukwendaga kana mutekwendaga mutire na uge koguo riu inyu uria kwirwo niguo mukwamukira niguo twacoka tuoka igoti riri ningi ria muiguithania twiga igoti ria muiguithania tondu ni inyu mwaragia ni inyu mwituagira na mugacaina mwekira ngirimiti ati ni mwaiguithaniria mutithiaga apiru ndungithia apiru tondu ri ithitio wikirire kirore haria kirore kiu mwekira ni uguo ni uguo kiro ngika no kwira igoti atiriri amba mutige kwamba kwamukira uguo twoiga mutwe kahinda kangi no ri igoti ritingikanja uguo muiga no riuga reke tweterere hanini tu undu ucio rikire na mucoke riu igoti ritikiria uguo muiga na rikanje cira ucio no mwena ungi wa igoti riri ringi ri tuiga ati ni kwirwo mwiragwo uria mugwika na tondu kurura mwiragwo uria mugwika no muthia piru no muge ni twaregana na itua riu na no muturi oguo na andu aingi matura magoti-ini ni undu oguo jaji agatua cira mugathia piru ugatua ringi mugathia piru koguo ukona ona miaka 30 ni iguthira niguo no riria ria muiguithania ritiri na ki riathira ni riathira thiru ukona maundu macio ni mega koguo ohoro ningi wa mbeca riria muiguithania ritihuthagira kana mutikuriha mbeca nyingi tondu naigua na mwaracemania maita manini muno no riria ngona mugucemania maita maria mothe urithia igoti-ini na wina wakiri to ririhaga no taukorwo rikihuthira kana ukiriha mbeca nyingi muno igoti-ini riu na nikio turoiga atiri tucemanie kwa muiguithania tutia gucemania ki igoti-ini ndona he mundu uroria kana kwa muiguithania no uthie na wakiri waku kwa muiguithania no uke na wakiri no wakiri akoragwo wa guthikiriria gutire handu ara contribute gutire handu he watho gutire handu he hakoni wakiri na watho no ni oragio ciuria
no tumurie ciuria ta iguithania niguo tutigathii nja ya watho haria turona harenda watho no wakiri okaga agathikiriria no wakiri ndangikwaririria hau niwe uthia kwiyariria tondu mwathi igoti-ini riria gitu ritagwo litigation wakiri tu okwaragiriria kwa muiguithania niwe na kanua gaku ukwiyaririria anikio turoiga mundu tangihota kwiyaririria ndangiuka igoti-ini riri koguo hau wakiri nieguka no ndangikwaririria wakiri no waguthikiriria na wakurunga haria angiona watho to ngiunwo mukiariria maundu macio na no nyende muno ona akiri aitu mathome horo wa mediation muno tondu ni andu mangiruta wega wira wega muno wa mediation no mekire ngufia icio cieri cia wakiri mekire ya mediator no tondu riu riria wakiri moka mediation kana kwa muiguithania ringi tuonaga matiranyita ora guthia na mbere na tukona ringi ni marenda kwaririria uria mundu uyu marugamireire no ru ukageria kumwerethera ringi akaga kunyita ringi no muhitanie tonenda kuga my client tukamwira gukutire iwa client guku ri toka kuiguithania kimwe we wakiri nani tuteithia andu maiguane no matinyitaga no haria mekite mediation ni ega muno tondu matiintafiaga naki na igoti riri koguo akiri aitu ukaituthome horo wa mediation niguo tuhote kumenya mihaka ya igoti riri ritu rya muiguithania na igoti riri ringi rya litigation haya undu uri ungi naguo kungitweka ni mwathie ciro uyu na muiguithania no ende muiguithania oneke ta araegemera mwena umwe ta arenderera mwena umwe ahathiaga atia riu uguo ni kwarira mundu ucio ti mukinyaniru agutwika muiguithania tondu undu uria munene muno wa muiguithania ni guikara egatagati-ini atekugemea kana atekuhana tarathikiriria andu amwe muno ona uria hihi muikarite ni ukuoneka tora haria kahinda kanene ga kwaria agioka kumahe kahinda kanene koguo angikorwo ndungihota gwika uguo tiga gutwika muiguithania tondu ndwagirirwo ni kunyitirira mwena umwe ukarekereria uyu wagirirwo ni andu aya kumateithiriria oguo mahana eri onogo ni kwaria mahe kahinda kaiganu othe na niguo mahote kwiyaria koguo angikorwo ni ukuona muiguithania ni anyitirira mwena umwe wina rutha rwa kuga guthi igoti-ini ongoro cira wanyu ugutumitwo ni igoti wira igoti tuhe muiguithania ki ungi wina rutha rwa kwira igoti tuhe muiguithania ungi tondu uguo tiguo kwagiriire wagirwo ni ukorwo ukinyita andu aya o undu umwe na utwarana na o undu umwe na maundu maria mekuiguithania we idea ciaku hau we no heandire opinion yaku no to nginya mamirumirire ureke metware no ma support yothe ona ngo ringi uria maroiga ni urarega na uria we uwi we kiraki reke mathie na njira yo yao we ni kumanyitirira na kumacokia raini maima nja ya uria maraririria ini tukirikiriria ni ndirona he mundu rori horo wigi private mediation hau naho hathiaga atia na horo wigi marihi ndirona andu aingi muno makiuria marihi hau hathiaga atia riu marihi toiga private mediation ni guthii kwa muiguithania utagerete igoti-ini cira waku nduri igoti-ini no wathie kwi muiguithania wamwira muiguithania twina cira hatuteithiririe riu ona wetwara kwi muiguithania kwi marihi muiguithania tuge riu tani marihi maitu na kambuni itu itagwo Cordial Mediation Center tukaragwo na maita matatu wa mbere ni turihagia kuringana na mathaa ni tuge cira wanyu ni kuri cira utandinaga ithaa rimwe andu makaiguana ndagika nini tu ugathira koguo ithaa rimwe ri ni tuga turihagia 6,000 ithaa rimwe koguo auria mugithi mathaa maingi na niguo ona inyu muge na kio ya kuiguana tondu muikiririo ciringi gire muti gukorwo na kio gya kuiguana koguo turihagia 6,000 wa o ithaa kinya haria mathaa mari kinya twiki atia tuiguane uria ungi ni kurihia na muthenya no ukorwo icira wanyu mukwenda tuthie muthenya wothe tondu ihe document mukwenda turore he kindu mukwenda tuthie tukone handu ringi ni muthenya wothe so muthenya wothe kuiguithania ri ukaga 25,000 muthenya wothe
ni cocoka tugakorwo twina undu ungi witagwo atiriri pro bono no kwi andu matangihota ona kuriha ona icio turoiga na ni marabata kuiguithanio no matire na mbeca ku kambuni itu ya Cordial Mediation Center ni turoraga andu acio wow tukamaiguithania tutekumarihia tukamereha marihe tu o 5,000 cia administration cia turamu mukigurire kindu mwandikire riu cira ucio no tutware nginya urike tondu andu aturenda gwika atia kumateithia koguo ni tuteithagia ikorwo wina cira na nima ni mwenda guthii kwa muiguithania ni murarigwo ni atia na ni mugiikire muno kambuni itu ni iteithagia andu ta acio koguo no macio ni mumarihi koguo private mediation turoiganira wetwara kwa muiguithania na wona mwa sofu case yo yanyu kwa muiguithania na twandika agreement iyo no mwende hi ithi igoti-ini mugendia ithi register igoti-ini ati ni mwari na ngucanio na ni mwathire kwa muiguithania muiguithania wamuritwo ni igoti ti muiguithanio wothe no nginya korwo ni uria mwamure ni igoti ucio mwamure ni igoti ni mwathie na ni mwaiguana no muthie mu register ciro ucio igoti-ini muge ni twaiguana niguo uthie fairo-ini no ukorwo mutikwenda ri mwaiguana mutina maundu maingi murenda kuiguana tu ni tukinyagia hau no hena option iyo ya guthii igoti-ini mukaregister ati ni mwari na ngucanio na ni mwaririirie kwa muiguithania na ni mwaiguanire uguo ni kuga muthikiriria githie gwetha muiguithani no nginya wambe urore kana ni registered ni igoti kana ahetwo rutha ni igoti ndagathinge kwe broker ni gutiri kundu itari broker koguo thie kwi mundu uria uregisteretwo ni igoti na muthomithie ni igoti tondu ona guthoma kwi mithomere miingi uthie kuri andu aria marathomithia aria mahetwo rutha rwa guthomithia niki ni igoti ungithi website ya judiciary ni ukuona makambuni maria mahetwo rutha niki ni igoti guthomithia thie hau urore utanathie mediation guthoma rora makambuni macio wone kana kambuni urenda guthie guthomera ta itu itagwo Cordial Mediation Center urore kana i hau website ya judiciary ndugathie guthomera kwi mundu tahetwo rutha niki ni igoti tondu ni ukendwo warikia guthoma uthie igoti-ini wikwa interview ni igoti ucoke uheo namba uheo namba yakwa ni M1047 yakwa riu waheo namba iyo ni igoti riu macira maria mothe uri heagwo ni rionaga mundu ni atucubire magoti macira maya na riu ngithie kwi mundu ucio utari muthomithie ni igoti na mundu utari na namba ya igoti cira ucio ndungihota guthie ku register igoti-ini tondu mundu ucio ndoikaine koguo ni wega ona tugithomaga tumenye uguo na githomo iki no githomwo ni andu aingi ni andu a mithemba mingi ona no uthome ndirathikiria ngegua ni undu mwega kuiguithania ona andu uke guthomithie gutuike mediator haya mundu akenda guthomera ri ubatie gukorwo na ki ubatie gukorwo wa mbere aikorwo ni kwenda guthoma no tuike muiguithania wa magoti ukorwo wina degree ya mbere degree ya mbere ndokuma boca-ini uguo no nginya ukorwo wina background fulani ta riu gukorwo we HR manager station ega muno niguo makahota guteithia kambuni cia gwika atia kuiguithania andu uikorwo wi mutongoria atongoria ta ya kanitha kana hunjia itu kana mabatha maitu mapasta mareverend no cio niega muno tondu ni mekwota kuigithania andu aki makanitha-ini mao eko wi social worker ni unahutania na andu muno ni ukwenda no uthomere horo uyu angikorwo wi mutarani counselor ona yu mwega muno guthomithia andu aya tondu maundu maingi uri onaga magutara utarani-ini waku ringi mariumanaga na macira ma igoti-ini ni ukahota guteithia andu macira-ini mao no kamateithia andu na mathina maria maragera ni undu wa gukorwo hihi mena macira macio arimu ni ega muno tondu ni andu moi kwaria ni moi kwaria ni matukanaga na andu na ni andu maigueta muno na mahetwo gitio muno na muno ta riu arimu aria marathie retire ukothome mediation niguo wona wa retire ri ndugaikare nyumba uteithie andu kuiguana na ithe to gwicoka ukorwo na ni urona kanyamu gaku nduraikara nyumba tondu riu mararita kwanja maria nini muno miaka 60 ni andu anini muno ukai muthome ki ona mundu rarita handu hangira miaka 60 we mundu mugi muno we na ugi wa muturire we mundu wanete maundu maingi ona enda uthome no twike ki mutarani good nayo gwicira fatara mundu wina calmness ti mundu wina mahasira
Mundu wirore wone ogoi mahasira macie ko tiga we mundu wa hasira we mundu tendete andu we mundu urakaraga muno ko ndungika ndungitobora ko no riri muno ke na thomithio na cenjie ningi ngoro ndu wa marakara thomithio how to manage my anger gitiguo ni ugithomithio garuruke niguo ndeta beto homo kiaro hanini meru wa Kameme TV thengio ni ndoguthi na mbere na gututhikiriria tugucokereria kahinda gatari kuraihu. Orerorera Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Ladies and gentlemen, Jumbo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 17 Januari kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya. Tukiambĩrĩria mwaka wa 2026 Kiambu Valley Gardens Kirigiti Shimania na mathaga maitũ Submido Waithaka wa Jane Tony Young John Mbogwa Washkawa Mushedo Joyce Wabama DJ Nitram DJ Mo DJ Jom Falme na MC Hype D Koigera ne Alibad 1,500 tickets for 2,500 bogey of 5 6,500 kwe watira tiketi dial *826*35# Mathaga Festival 1.0. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Wase, Iko on. Kila game ina mata. Reconnect now. Dial *423#. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩamu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Thegio miriri ntacokereria twina Dr. Margaret Nduta thĩinĩ wa studio tukiarĩria horo wĩgiĩ bata wa gũkorwo tukĩiguithania na mũno gwĩthema gũthiĩ magoti-inĩ tondu harĩ ona kaũndũ kangĩ tũngĩka tũiguithanie na macira maitũ makorwo magĩthira. Twĩra ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũrenda gũkorwo agĩthomera ũhoro wĩgiĩ mediation degree gĩthomo nĩ degree gĩthomo nĩ degree no ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũthoma ũhoro wa kũiguithania no to nginya register nĩ igoti no ũthome ona niĩ njiguithanagia andũ a gwitũ
Andũ itũra ritũ, andũ a kanitha witũ, ofici-inĩ itegũtinda ngĩthiĩ kũta next mediation ofici-inĩ gwakwa. Rĩu mũndũ ũcio agĩkorwo ena gĩthomo kĩa form 4, mũndũ ũcio no athome, no ndũngĩrĩgĩstwo nĩkĩ? Ndũngĩrĩgĩstwo nĩ igoti. No gĩthomo ndũrĩ no kĩega, tondũ no ũrĩiguithanagia andũ. Kĩrĩa ũtarĩkaga rĩ, no kũrĩgĩstwo nĩkĩ? Nĩ igoti. Hena ũngĩ nake ũrenda gũthomera counseling. Counseling nayo nĩ ugire nĩ ũthomithanagia? Thomithanagia. Mũroraga kĩ? Ũhoro wa counseling nĩ ũhoro wa gũtarana na nĩ ũhoro wa gũteithia andũ mena mathĩna matigarĩte. Na njuge ũndũ ũmwe tũtetĩkĩtie ithuĩ andũ airũ nĩ atĩ ũhoro wa gũthiĩ gwĩtia ũteithio, tuonaga tarĩ gwĩtia ũteithio tarĩ kũnyiha mũno, to kuoneka totangĩhota, ta wĩremetwo. Njuge ũhoro wa gwetha ũteithio nĩ ũhoro mwega mũno, na nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũwamũkĩra atĩ gwetha ũteithio is not a sign of weakness, it's a sign of strength. Angĩkorwo wĩna mathĩna ũragerera, mathĩna ma mũciĩ, mathĩna ma wĩra-inĩ, mathĩna maku we psychological, emotional, etha ũteithio kwĩ mũtarani, tondũ nĩ ũgũteithĩka mũno na nĩ ũgũkenerera ũtũũro mũno. Na wona wetha ũteithio nĩ ũkũgĩa na gĩkeno kĩa mũtũrĩre. Na rĩngĩ maũndũ marĩa marakũgia nĩ kaũndũ mũgũthiĩ mwarie na mũtarani, na rĩngĩ wone maũndũ ũtaronaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ he mathĩna mangĩ rĩmwe matangĩcũbĩka. Ũhe ũhoro wa gũkũpu namo, gũtwarana na mathĩna maku, ũikarania namo, no ũikarania namo wĩna gĩkeno. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtwaranaga mũno na ũhoro wa kũiguithania, tondũ rĩngĩ kwaga kũiguithania kũrehaga mathĩna matũma mũndũ nginya athiĩ kwĩ mũtarani. No mathĩna maya korwo nĩ mũiguithanirie, rĩngĩ nĩ kwanyu mũciĩ mũtaraiguana, korwo nĩ mũkũiguithanĩtie, mathĩna ndũngĩthire kwa mũtarani. Koguo ũhoro wa mũtarani no ũthomere onaguo, na no ũthome ũrĩkĩtie gĩthomo kĩa form 4, no ũthiĩ wĩke certificate cia counseling kana ũtarani. No ũkorwo ona rĩngĩ nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere na certificate, ũthiĩ diploma. Kũrĩ kuma diploma nĩ kũrĩ degree ya ũtarani, nĩ kũrĩ nginya masters, nĩ kũrĩ nginya PhD. Koguo hatirĩ handũ kũringana na qualification ciaku, no ũthiĩ wĩke o harĩa ũngĩona hakwagĩrĩire, no ũtuĩke mũtarani. Na ũhoro wa gũtarana, wa mbere ũteithagia ũcio ũrathoma, tondũ wa mbere tũgĩthoma tuthiaga kũndiru na mathĩna maitũ ithuĩ. Mathĩna marĩa ũkoretwo namo kuma rĩrĩa warĩ kana kanini, ũrĩa ũkũrĩte, maũndũ marĩa ũcemanĩtie namo ma maruo, ũkamba ũkaruta maruo macio, tondũ ũngĩhota gũthiĩ gũteithia mũndũ nawe wĩ ndoro-inĩ, no nginya wambe ume ndoro-inĩ ĩyo. Koguo wambe ũgateithĩka we, ũkagĩa na gĩkeno kĩa mũtũrĩre, ũkahota gũikarania na andũ, ugacoka ugathiĩ ukambĩrĩria gũtara andũ arĩa angĩ. Koguo rekei twĩtĩkĩre gũtarwo ona gũthomera ũhoro ũcio wa ũtarani, na nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩhũthe. Tukĩrĩkĩrĩria tũrĩona twĩna ndagĩka o ta igĩrĩ tu, wenda warĩrie mũndũ ũtũrĩte na ruo ngoro, tondũ atũrĩte na macira, atarĩ ahota kũrekanĩra, atarĩ ahota kũrekia, ona mamwe ona nĩ mathire igoti-inĩ na gũgĩtua ũrĩa gwatuirwo, no ngoro yake ĩgĩtigwo na kĩronda. Ũcoke ũtwĩre wonekaga kũ na andũ mangĩkũnyita atĩa? Thengiũ mũno. Mũthikĩrĩria witũ o toguo twerwo nĩ Madam Wahu, andũ mena mĩrigo mĩingĩ mũno makuĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũgereire thĩinĩ wa mũtũrĩre. Maũndũ mamwe mamo nĩ gũkorwo nĩ macira marĩa tũrĩ twanakorwo namo, rĩngĩ twathira igoti-inĩ, cira ũgĩtuo, na tũkĩona cira ũcio ndwatuirwo ũrĩa ithuĩ twendaga. Tũtũrĩte na matũkũya, tũtũrĩte na kĩeha, kwaga thayũ, ona kwaga ũrũmwe mĩciĩ-inĩ itũ. Koguo tũkuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gwĩtĩkĩra, tondũ cira ũcio nĩ watuirwo, ĩtĩkĩra ũguo watuirwo, na wambĩrĩria ũtũũro waku mwerũ kuma hau. Tondũ wa mbere ũhoro wa kwenda nĩ wĩ bata mũno. Angĩkorwo we ndwĩyendete, ũtũũre na mũrigo ũcio ũkuĩte, ũgũthiĩ ũguo rĩngĩ mũrigo ũyũ, ona kũrehere ũrĩa twaigire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mĩrimũ, ũtwarage kwa ndagĩtarĩ. Koguo rekia, we wĩ bata mũno gũkĩra kĩu wateire, kĩu wonaga ta wateire nĩ ũndũ wa cira. Thayũ waku wĩna bata mũno gũkĩra kĩu mwateire. Ũrũmwe wa mũciĩ wanyu wĩna bata mũno gũkĩra kĩu mũrarũĩra. Kũgereke wa mbere twambe tuge ũrũmwe witũ tũre na maũndũ na makesi marĩa twĩna, macira marĩa twĩnamo,
matuona njira njega tondu gutiri mundu gutura thino na indo ici turaruya no tugeka atia no tugacitiga andu marwagira indo matigiirwo ni aciari ona ti ciao cia ciari ni cia ciari gutigoro mekiri atia matigiirwo no raheo ni kindu gia tuhu ta thigineire na muture muru waga wenda kuheo nyingi makiria ni wenda nyingi makiria na ti ciaku ndwathigineire ndwitikire kiu muragayana uge atiriri ona giki ni gia kuheo ona ti kindu nderigirire nawe uruta wira muno nawe ugie ciaku nawe ugatigira ki ciana ciaku ugatigira ciana ciaku undu ungi tiga igutiga mathina na njira yakwa gutiga wiru tondu maundu ma ciana maingi maroka tondu andu kwa gutiga ki wiru riu we ni wakua ndunatiga wiga indo ciaku ukwenda ikagayo atia ona imwe itu ikaine kuria iri riu andu ni gwetha magetha ingi ni kuhithirira uguraga ukihithaga riu icio kwanja siko ona itigakioneka cigagithie kwi unclaimed asset gwa thirikari koguo indo iria wina cio ciandike wega thi kwa wakiri wira wakiri ni indo ciakwa ri ingienda cigekwo atia cikagaywo u na tugaga andu akuru nio megayaga gutiri mundu utangigayo tondu gutiri mundu utangikua nitiguo yona ni tongue ndwandika tuiro turia wina tuo gon to plot twiri andika hau uge ngenda kamwe gathie na wahu kana gagi gathie na uyu uguo niguo ciana icio tikanatigwo na ki na bara na haro no iyo ni njira imwe njega ya kugiria masira maingire magoti-ini maitu good namba yaku riu ni uguo ndamura njitagwo Margaret Nduta ndagitari namba yakwa ya thimu ni 0721582191 njokere ringi shokera 0721582191 na ngoragwo na office igiri imwe ikuria Western Plaza Westlands second floor igi kuria Kiambu nyumba itagwo Kikinga House second floor koguo ara maroragia manginyona ku ukai kou no wambia hure thimu to ringi tukoragwo twi magoti-ini niguo gitukore ku turutaga wira na agi aiguithania agi koguo woka ni tukumenya no uria uthi na mbere na cira waku na ni ugakena na Ngai amurathime na muhe ugio na muthie mwire andu angi tucemanie wa muiguithania tutigacemanie ku igoti-ini asante sana ntakena muno Ngai akurathime ni ndu agutuhe mathaa maku na gwitikira guka kwaraniria hamwe na ithwe thengio mureri wa Kameme TV ni mwihoko bakwa ntocokea ciuria ire ciothe mugukoretwo mukiuria kwa ihinda ri tukwamba kuhumuka tugicokereria utara gukumenyithitie tugukorwo tukiaria maundu matiganite megemaine na uhoro wigie wici wa ngari uhoro wigie speed governance thiini wa ngari citu uhoro wigie uhuthiri wa maguta niyo itagwo fuel management ngari-ini citu tukorwo tukimenya hau habati gukorwo hagithia atia na ndekimenya mugeni witu ni arekete gukinya thiini wa studio etagwo Rogers Njehia niwe gukorwo agitutaurira kana agituteithiriria gukorwo tukinyita maundu maya mothe no ndamburi andu aiganona aria mathisi nambe na gututhikiriria mtandaoni Facebook Kameme TV Kenya na aria matutumira ndumiriri Ndegwa wa Nyandarua asante sana uranjira Nyamatamu Products and Butchery OJ twi hamwe muno thengio Waweru wa Keyboard na Ivasha Mirera asante sana Kimani a good fallback plan for me after a retirement very true na mundu ungi ugwitwo Matos Santos asante sana ni undu wa guthi na mbere na gututhikiriria na riu tuko tukiingira imwe kwa imwe kuri Rogers Njehia Rogers yes hi wako kwega muno karibu sana asante sana happy new year happy new year ko hana atia ni kwega muno niguo ndiwe uhana atia ni ndi mwega fio okay Ngai ni amenyereire thank you ni wega gukuona thutha mwaka umwe tutioranite nawe mwaka wothe twaranwo muno no maida ni ma Ngai maida ni ma Ngai niguo thank you so much karibu nguhe kanyaga ka Rogers wambio tugeithie he mundu wako na rita rĩa kĩrĩa mbere atoi wikaga atia ututauririe uria wikaga ambe ni kugeithia muthikiriria na mwiroreri wa Kameme TV hamwe tama kwa njitagwo Rogers Maina wa Njehia na thengio kwĩ Ngai ni ndakorwo ndi haha niga njuka ndimwaririe ndimwire uhoro wa ngari wikira tracking ndimwire uhoro wa wikira maguta uhoro wa speed governance na still tothe kumwira atiriri no hote kuona mwana waku kuma mucii na akinya mucii thukuru na auma itagwo track my kid oh yeah
That is interesting. Iyo tukorwo tukiigua muno makiria. No tukiambiriria thiku ici ni gukite horo wici wa ngari na gikiro kia iguru muno. Na rimwe ugakora ngari ni ciayo na ringi ugakora ta ndorete marata wakwa rekete nginya thiini wa Facebook akauga haria pakire ngari yake he mundu uma na master key okiria hingura ngari akora indo ciake itire ho. You know, tumenyera tungihota gukorwo tukiavoid maundu macio. No wega muno wahu ni undu wa nginya kiuria ta kiu kiego uguo. Kindu kia mbere andu aria mena ngari cietagwo keyless. Yes. Nio mena high chances cia ngari cia kuiyo. Okay. Undu wa mbere nona the moment ngari yaku wa push to start na wakia it has a code. Na wekira off it has a code. Yes. Wahinga mirango it has a code. Na wahinga it has a code. Okay. Now mecire ukita ukunya ndu mena technology iguru muno. So marahota gugufuata magoka na computer yake maiga computer hau makahota kuoya a virgin key ita na anything makahota go feed all the codes. Mekira all the codes. Yes. Then the moment wo manikigwa mundu ekira atirire ndrai na ngari yakwa ndathi ATM ine ngiuma ATM ine ri ngari rethire. You wonder how? Yes. Mukabia kuva ni mundu wa car wash mukabia kugaga ni mundu witu ngani mundu witu wa wira but ni mundu ufuatire uria wothe uthire na agufuata athi duplicate shafi. Yes. Na after that ena shafi yaku na no hota guthina ngari yaku anywhere anytime. But for a tracking iyo ni nyamu yaku we personally. Okay. Na nikyo tugite thiku ici company nyingi muno cia tracking but there are very few ila cia licensed. Kwina certificate etagwo PSRA, Private Security Regulatory Authority. Yes. Certificate iyo ihotete ku vet only the required companies. Tadu company ngichekira tracking system no shidoka gukuia. Gawikira tracking we wahu no de na interest na gari yaku we. Kagufuata ndagufuata goka kwa gari yaku na gathina ugathie nayo. Yes. So they have to be licensed by two companies. Yes. PSRA negitagwo CAK. Okay. Communication Authority of Kenya netwa CA thiko ici. Yes. Ogwo ne kuga before thiete kuri company yo yothe ya gwikira trackers no nginya nyambe ndore mundu guthi kurora ku kana registered. Now ono ugigethi na website ya PSRA ni kwata go search. Okay. No ona ikondo kwata go search ugwo the moment wathi gwikira ngari yaku tracking njira negra certificate yaku ya PSRA. That is the most important document. Yes. Private Security Regulatory Authority. Within a document here, you are not supposed to be installing devices. Yes. Okay. Tadu device one hata gufuata ikata kumenya ginya kuria we uri. In addition, yes. Tu kama ndo metagwo CAK. CAK tukanyita na Safaricom. He SIM card chetagwo IoT SIM cards. IoT SIM card ni SIM cards purely for tracking. So utaina carbon ya tracking na dole license ndio SIM card yoneke Safaricom. Tado tene SIM card yathia ikaruto thimu-ini ya ngari ni yaku igekirwo thimu-ini ni muici makahura kobia kutherete na ndo nacio niguo. But the SIM card that is inside that device ni SIM card purely for tracking. Yes. As much as I don't know mahebeirio horo wegi tracking hari andu matari maramenya fata wayo niki no nyendio taririe mwiroreri utoi fata wa tracking niki. Now the moment wekira tracking ni kuhota kufuata ngari yaku from the time wokira rucini ukamenya kuria ngari yaku yatinda no uhote kumihoria ukihuthira thimu yo ingimihoria wahuona ngure thio rurumie ndungitwarithia. There have been cases mwana nyo ire ngari ni urio nayo. Why should you have all those problems? Yet we have a tracking ni ukuhota kuhoria ngari iria na wamihoria ona ungigeria kururumia wahu ndegeruruma. The same applies na mundu athia wakora ina andu a wira-ini no uhorie ngari yo yaku ona ungimatigera shafi no uthie. Yes. You have nothing to worry. The other thing no hote kumenya kuria ngari yaku yatinda. For example nikenyabe huthire ngari ya mundu private tathiete commercial. Yes. We hatha ici wahu hota kwirwo ngari yaku ni onekete na incident ya wici. Thiku ici kwina cases nyingi muno cia wici ukirwo ngari yaku ni onekete karau ikiia. Yes. Maybe assuming you're using a Mercedes C200. Yes. Mercedes C200, let's say KDH, may wear exactly the same number plate with the same color. Dokahota kweruta hau. And the only way kweruta thini wa cira tocio ni wonanie playback ya ngari yaku muthenya fulani with the help of the tracker. Yes. Okay. No utari nayo ngari yaku netweka impounded na for that purpose wabe utweka wewe na case ya kwanza. The other thing
no hote kumenya mundu wa matatu kana mundu wa marori ngari yaku ndereba nya kuhurira thimo kwira ngari ino ni komine garage how will you be able to verify kana ni maheni using a tracking device ni kwata kumenya ni makana ngari ye wira-ini kana ngari ni ndugamu ni kwata kumenya kone ngari ya matatu ithiete triple cigana kuma rucini nginya hwaini tuge nyumira Nairobi yathie Thika maita mana so agekorera triple igiri ni kumuria hoya the other two good koguo ene ngari umatigocoka gukonwa ringi for the longest makoete makiuga tutirona mbeca to twirirwe thire tirifu imwe whereas mathite tirifu ta ithatu ona teka tuhudire kindu kirari most recent oro wa Jirongo if Jirongo had a tracking system ni tungira hotire kumenya ririri hindira aumire kuria Karen ri athire ku so there is so much tutaramenya hena so many question marks haha but if he could be having a tracking device no turugata gufuatirira how did this man go and where did he stop and if he stopped it will show you for how many minutes so if there's a question mark you kota kumenya wa hunyomire haha akigerera handu fulani agira kiloma handu fulani so from Karen to all the way to Naivasha how was that movement so instead of having all these question marks you should have a tracking device ekota ukwira atiriri kuma haha nginya haha thiri ati the other thing advantage ni twikoraga na jamu ine nyingi muno tangiuka haha ri tigana tracker ideithirie igire jamu ine taro tracker ito tu integrate na Google Map so ni kuhota kuona live traffic ngona ndagerera njira eno kwina traffic so ni kuhota kuha the best alternative cia kuhuthira guthi kundu kuria urenda guthi so for a tracking ni kuhota kuhuthiria wira waku no hote ku advise nginya ndereba waku and that narrows down even to consumption ya maguta ikanyiha yes good riria urenda kuhoria ngari yaku assuming wina tracker yaku na niwona ngari ni yayo na niwamiona ibara ithiete ufatie kumihoria jigwa ni hari speed ili ufatie kuhoreria ngari iyo kana any no horie no that's what make us different na ndwari agi the difference we have na ndwacio ni atiriri andu acio maugaga ati speed ya 20 and below ni muicuri kuijaga ngari agathi kahora gutire muici ungi ya ngari athi kahora niguo ona bambicio guthia rugite atakina banda ina ringi ngari athi gutinangia niguo so itu ehegaga na maguta ndamihoria ona tindo ikinyanga maguta matingithie so what will happen ngari guthia rugamite but the rest they are just having the normals yes menda maundu maria normal wikira tracker cia uti speed ya 20 and below but they are not curbing that theft in addition ito horaja kinya kifi haya duthi duthi ekuhora wega biu tuga as long as wakesha biu gune kuruma wahoria ugu ne kuhora no ikuhora haya ona no maguta ugakinya maguta ndirathie ndiguthia ona weka maguta ndiguthia handa ndegethie yes ndegwa mwina product ege very interesting ya track my kid wakahinda karaihu muno ni ndi muciari ndi na ciana igiri na no nyende kumenya mwana wakwa uyu muciiri atwarwo cukuru ri kuma haha nginya cukuru ri atikita kahinda kaigana atia to mwana ku no ahurithio squad mathaa matatu na ndoramenya nima niguo so track my kid ni kota kuona kuma hindira mwana auma muciiri igagutumira message mwana ikinya cukuru na igagutumira message igakwira mwana ni uma cukuru na kota ku estimate kuma hindira ume cukuru ri niki gatuma aika kahinda kau gothe nginya gukinya guku yes so ni kota gukuhe a very good summary ya mwana kiuma na mwana agiuka nigetha in case you have anything any problem ni kota ku rule out mwana nyamira cukuru na ndaya yakinya nima so you'll be able to take action before yes wow tondu nima ni gukoretwo na kaundu kau ga ciana ugakora mwana ni athire thukuru ndari arakinya ni ugakora muciari na tension nyingi muno atoi eke atia that even helps you maundu ma igwa mwana ni uma mucie wa secondary na nduramenya nduri sure kana ni akinyite cukuru weterie muthenya uyu ngihurire mwalimu muri kanya akinyire we have all those hassles so instead to have this partnership na mashukuru to have partnership na thukuru ri tugekira system uyo ugo na mwana wa secondary including universities ni personally here should university no kwa akora muciari nyoka kauga mwana wakwa ri ni umire mucie na ndari oka agamathi yakohika so how will be verifying mwana kunyathi ya kirathi so kuigirira biometric iyo igatumira muciari message ikamwira mwana akwa ri cukuru okay so it is still a track my kid yes
Waza kaure kega thiku ici mathi makahika mwaka mugima. Yes, ora ramenya. No akora nginya graduation nagura gown fake. Yes, it ya happens. kuhenia muciari. Tugicoka thini wa mabara maitu Rogers ni gukoretwo na accidents nyingi muno cirekika na andu aingi muno na especially ire yakorirwo kirekondo 2025 ya andu aingi gukua iguru na gitumi kimwe kia speed iria irahuthika. Twende kumenya kana speed matereba gugwikwa atia kunyihanyihe ikuo icio. Speed governance cirio kuo mawatho maria thirikari yekirite ri mario kunari no mararumirira. Thank you so much. He challenge koragwo nyingi muno na andu aya speed governance. For example, in our case, tuna agents all over the country. Yes. Tuna agents Mombasa, tuna agents Kisumu, Nakuru twinao, tuna all over the country. Okay. But before tunegerete mundu uyu marua magutwika agent no nginya magererie ikero fulani. Yes. Na no nginya mundu urekira speed governor umanye mundu uyu ri ni mundu certified. Okay. Nowadays waka carbon na technician moria mundu when we kuhawaya we kuhawa no kuintania wa ici thatuinya. So what they are doing manage speed governor ya mwaki but no they are skipping the other functionality ya wekate ya limiting. Okay. Because majority matiko limit gari. You know tigana matatu. Matatu ciore ni matampaga na governor. Matampa na governor. But we as speed governor company tuyo gutumira message. I can even show you some messages I have here. Wone gari yako igitengera gagutumira ngakwira your vehicle KDH nira over speed and therefore it's not compliant with our system. So agikowe mwene na gari yako ina derefari ndugenda kuigua such problems. Okay. The other thing advantage ira iho NTSA mako meke me maitho muno gari gitengera ri magu samon makorora gari yaku ri ni ratengera muno. So aikondo kumenyete ri tona ni makwati makamenya atiriri gari ici tiene matwarithagia gari ni materefa. So they don't want to punish you but they are going to give you warning. Okay. Yeah. The first one, the second, the third one, summon. Yeah. So speed governor, it's there. Yes. Na nego have three functions. Nego go transmitter. Nego go recorder. Na nego limit. So these three functions, they must be functioning. Okay. A limit. Yes. A record. And a transmit. Yeah. Okay. Ni ndamenya kuri andu ingi matangihota gukorwo maybe manage gukorwo magikira nyamu teyo thini wa bururi witu. The fact that ukoretwo thini wa industry yo urecia niki thirikari ifati gukorwo igika kunyihanyihia accidents iria ciekuo ndu wa speed tondu andu ningi matwikite reckless wakora mundu bara ndaramainda andu angi tondu na ihenya ria guthii kuria arathie githemba kiria arathie ki overtake andu kana speed iria nayo either ni highway kana ni bara ici ingi. How tugwika atia? Nikiuga atiriri kindu kia kingituteithia bururi muno ri ni in case corruption iginyia tondu we forithire the moment wona ngari ni etengerete ri the moment wakora ngari na governor expired ri that means mundu rahira speed governor ndaina cirangi ci agicokia the moment wakora ngari na speed governor expired ri what action are you taking? Okay. So if to get limit maundu megie corruption no tota guteithia maundu megie accident na tutiga shortcuts. Tutiga shortcuts. The other thing ukoraga ta contact contractor farafara akite fara we in your mind we to express whether isije kuria wa hugitengera you the speed on that because you are sure is sawa. Yes. But maybe kaita 2 months utari wagera expressway utari wagera expressway what do you think will happen in case of ilima? So I call contractors matiraga shortcut ma the right way. Then we are going to reduce the accidents. Yeah. Okay. Thank you Rogers. Ndira tabeto homuke oro hanini mwirari wa Kameme TV webe na kiuria o giothe kegemaire na maundu maria turaririria haha nikio jetete Rogers mutaramu wamo akorwo agitucokeria guku ni gwa Kameme TV ni jitego wa Hua Kareithi ngona cihadite wega thinashara na ndagika 23. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630 #.
Ladies and gentlemen, Jambo, are you ready for this? Introducing Madhaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 17 Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2026 Kiambu Valley Gardens Kirigiti, Shimania na mathaga maitũ Submido, Waithaka wa Jane, Tony Young, John Mbogwa, Washka wa Mushedo, Joyce Wabama, DJ Nitram, DJ Mo, DJ Jom Falme na MC Hype D. Koigera ne Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogey of 5, 6,500. Kwe watira tiketi dial *826*35#. Madhaga Festival 1.0. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400#, then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Thengio miriri wa Kameme TV ni twacokereria na ni ngatho ni nyothe muthisi na mbere na gutwirorera na gututhikiriria. Ndero ngugeithia ni Kemani aratwira mwena wa Dubai. Auga acoka ni mukaraniria. Ndiona mundu ngiretwo Faith B Movers and Cleaning Services. Ona Kenya arauga ni akwenda mwaranirie ni ndu wa ngari yake. Thank you so much. Tukiririo horo begie speed governance. Rogers gwika body muthiaga kurio no gakora quality kana standard ya governors iria makuhe wekira ngari-ini yaku but with some with time wakora ninge ndiraruta wira uria kwagiriire. Hihi ni ki mundu o wothe afatie gukorwa kirora agithie kugura governor? Thank you. Kindu kia mbere company ici nyingi uraigua aria cirihagia cheapest. Yes. We mundu uragura governor themwe ndaigua arihio too cheap wiciria muno. Geria ku authenticate company ino ina physical office. Agire briefcase. Okay. Watungana na director na guku no mwene company ano uracioha. Guku Grogon. Watungana mundu na governor ciimbo gongo na no mwene company iriku. So the best thing ni kwanza ku verify mundu uyu hindi igakugaga na accident ri. Ena capacity ya kuhota kumenya, ya kuhota ku hold. Na kuhota kumenya ati ngari ici ciothe ci sawa. To gutiri hindi iko wi barabara na on the same note. No rara online. No na huriendo NTSA banga just inspection code. There's no way that can happen. No ginya uko na physical office, no uko na workmanship enough ya uko na hota kurora ngari ciaku. Yes. So as long as we ta mwene kambuni yo ni hotete gwibanga wega na we muguri we gwanyona rihio too cheap tugaga cheap is expensive. Tondu egucoka ithi haria wambia kuheo rugano. No nyende muthenya umwe uthi inspection after 1 year weigwe kiriro ikoragwo ku mundu nyekirwo speed governor 1 year ago. No after 1 year governor ni ahire. Okay. Because they are more of money than gukorwo makihe services. Yeah. Quality is that much the service. Yes. Na nimugo ndumega horo begi ginya location kumenya andu aria maratwika tondu urakora andu ingi macimania na andu haguku faraga kwira no guteithie but baadaye ugakora mundu uria bagwikireirio guo ndungihota gukorwo kimunyita ringi. Tukirora horo begi uhuthiri wa ngari maguta kana niyo fuel management. Wa mbere no twende he mundu gukoretwa kijuria kiuria na njira nguria hihi niki gicungagiriria ngari kuhuthira maguta muno? Kindu kia mbere matereba thikũ ici ri no akũhe ndereba aku mileage. Tugende ndereba rori na akũhe mileage. Ndereba cio kĩrĩa gwĩka ndikanyona kwa thina ku side cia Eldoret ukagerera harĩa hetagwo Sachangwan hau ugathia kwa ndabigete tu fuyo barabara na maguta macio mutamana maiyagwo mutamana makiyo ri
makoragwo me highly on impurities. Then waka maguta macio maranywa muno ngai nanywa muno tondu maguta macio mena impurities nyingi ni mekirite maguta matawa kana ndithoro. You see? Okay. So if maguta ndwanywa kuria kwagereire maguta mara magereire ni kunywa muno. If service jekitwo wega ni kunywa muno. Then there is this aspect ya ukoraga mwene ugaga atiriri ni ngari yako yuma Nairobi gathi nginya Kisumu ne kanywa lita 200. We ndio uranywa 250 niki. But akani ngani atiriri. Lita mbere akuite tissue. Lita yake akuite bao. So kilo ni different. Okay, yes. Ona wahu ugithi maguru uguo ri. Na uthio kuite kindu nginya tawo ni ndukuhuta the same. Nima. We murito nyokuhuta makiri. The same applies na ngari. Editu ni kunywa muno. Okay. You see? Yes. So nikatugaga atiri nigetha kweheria issues ici ciothe cia gutinda makihurana na ndereba wikire sensor. Aha. Na twikaga mathabu mega tukatwikira customer twike mathabu nawe. O muthenya yego lita 10 if you don't know per day 10 liters. Yes. Becia tugusira mweri ucio they are not even equivalent to sensor. Mweri umwe tugusivire maguta na ni ukoikite sensor mutike bara na ndereba mwiguane umenye kuria urasave na kuria urahuthira makiria. Yeah. Uhoro wigi maguta ni wagweta uhoro wigi maguta hari andu maranywa. Na kaingĩ nĩ wĩiguaga andũ makiuga maybe nĩ wekĩrĩrwo maguta thĩinĩ wa petrol station ĩno na nĩ mathiĩ kahinda karaya no nĩ wathiĩ harĩ ĩno nĩ mathiĩ kahinda kanini hihi na rĩmwe ũgakora he andũ macompromisaga nginya petrol station nini hihi we wĩta ndereba rĩ ũngĩmenya atĩ handũ harĩa hega ha kũnyua maguta kana maguta marĩa magĩrĩru harĩ ngari yaku. Now ugithi ukore maguta nyona heo too much commission I mean discount. Ona kama utakinya hona shikita 18 ri uti mundu uketa guteithia mundu ungi. Is that true? That is Everybody true. is in business. So ayo ko question iko yodi atiriri haha ne mane go save kido no ne go save rajani. They go save rajani. Now yes maguta petrol station isho ikaina wega where you see other companies iranywa carbon issue ikaide cia marorire go and take your fuel from there. Okay. Na ona o enyewe ni moe carbon njega cia maguta ni hamete menda guthio they know but again in the long run yenda pa guthukia ngari ukaiwa ngano zona ithukire ana ni thukiria ngabombo such things she happen na nyundu wa ndereba ukora maguta matani mega niguo. Yes. All right. He mundu rario uhoro wigie office yanyu. Office ito. Now tado tugaga no ta mutumia na twana tuingi tuothe ri aikarage turoraga niguo the same applies ona ithuĩ to tama tuna tuhurujukanĩte ithuothe he mũndũ ekĩrire agĩthiĩ Garissa he ũngĩ ndekĩrire agĩthiĩ Kisumu tena wabici kũndũ kũingĩ. Our headquarters ĩ haha Nairobi Equity Bank Ngara na still we have another office Thika Chania Mall Plaza tuna wabici ĩ harĩa King'orani Mombatha matiganĩire Mombatha nĩgetha ngari kiuma Mombatha gekĩrwo truck haha twĩ harĩa King'orani and we are supposed to open another one harĩa Moi Avenue tuna wabici ĩngĩ harĩa Kanu Street Nakuru tunenge harĩa Wabera Street kuria Garissa. We have another one harĩa Kericho, we have Kisumu, we have Nakuru, we have Eldoret as well. Yeah, Meru na Embu. All right. Yes. He na kiure dikoria ya ndegu makoretwo makiria ciuria nyingĩ no wega ndambũre o andũ aigana ũna. Moderator Grace kuma mwena wa Nyeri arauge mutambo-ini muno and Banton Singer ni akugeithia muno. Na ndĩrona mũndũ ũngĩ ũretwo wa Gacuri arauga kuma mwena wa Ihũrũrũ tũrĩ hamwe muno. Mũtonyi wĩ Ndonyi kuma mwena wa Gĩthabai mwena wa Kinangop onake akauga mutambo-ini. Tolzen Pianist asante sana urauga watching from Kinyona Rugongo Ruraya onawe ukauga yes. All right. Akauga mutambo-ini muno. Tuge ndereba o wothe gukorwo hihi akimonita ngari yake ni gukoraga hihi hena ndereba uneanite kirori ukaneana matatu na rimwe kaingi ugakora uratuma ndereba thia gekirirwo maguta handu wakora mbia ciaku no kuiyira iyo aragukwira mbeca iria turekirite itinaigana hihi ugikorwo giteithĩrĩria kana mũrutwo ũcio ri abatie gwika atia. Nĩmwe twekĩra sense ĩno itũ rĩ nĩ kwenda gũtũmĩra text message ikwire your vehicle KDJ blah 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 has been fueled 80 liters in this petrol station na final fuel levels nĩ ĩno. Okay. Na angĩkorwo nĩ akamo maguta nĩ ũkwĩra your vehicle this has been drained this amount of fuel na final fuel levels nĩ ici. So
the moment how ndukota gutimutikuko na conflict na dereva tondu ngiri ukore ukumwite credit 80 yes ekira 78 it's reasonable tondu error it may happen tondu ngikura te 80 ni 80 yes no ngike 80 ni 79 thini wa system but that nyaguteithia gwika atia okay kuiyo all right but something I forgot gukwira haha tukavete nginya mundu amulika mwizi ana mundu othe amulika mwizi nitumuconsidete na gukora wege shagi nitumuthondekire system area ikumutumira ma system ikumutumira maguta mana manyua na undu ungi mwega system yitu no tuweta gutumira muthuri ucio mukuru wege shagi message yake na gikuyu oh okay na muthomere na gikuyu tatu tukua muthuri uyu ri message yake thomagio all right yeah okay ndona ningi mundu roria ni ukugite horo ria tugukoretwo kiaria horo wigi wici wa ngari tukoretwo ni ukoretwo wahutia na baugate uri ukoragwo na ngari keyless niwe wikoraga thini wa hatikeyo ati mundu no akorwa akiya kodi na ahote gukorwa akiya ngari yake so kuri andu aria mena ngari ci keyless mafatie gwika atia kiro kia mbere tracking yone kindu compulsory na tuga carbon ndo yake track imwe waka gwitu ndo yake igire ikire imwe gwitu ikire ingi kungi carbon ni gwa gathira okay na ngari yaku track gathira kindu gia kiri ikira ngari yaku alarm aikunyamenya ngari yaku ina risk yako yo mithemba ya field mithemba ya Toyota icio tugaga ikira alarm nigetha ukorwo we sure nigetha ngari yaku ikihutio ni ragamba so ikira tracker that is the most important then ufuata nake na alarm tano na alarm niko na disadvantage yake niko okay ni njega no hekido ta short circuiting moka makariga no indicator marigaga pap makaruta wa icio igire maga short circuit igashina system yothe itari connected in wake wa fuse box okay so but tracking niko na fuse igire niko kiruta wa reverse polarity reverse polarity ni hota guteithia device dikai kuhia okay so ikira alarm but still ikira tracking yeah heno horo wigie master key yes ugitigirira atia ati ngari yaku kuri mwiroreri gutire mundu ungi ungihota gukorwa ki master ngari yaku tondu no ikorwo maybe ona ngari no yage kuyo no umetige handu ukore ni hingurirwo na indo ciathie master key ndima kundu kuraihu master key yabagia na makanika waku okay kana kuria uthiambagira guthambirio ngari master key ya plan mundu ahotha cabi cia kururumio yes so what happens moyaga cabi iyo makamigira thabuni-ini then they go to a key making machine kuria mathondekagira maka duplicate exact key so mundu urakuya ti mundu ikuraihu ni mundu huthagira ngari yaku your mechanic kana your car wash yes so how can you curb that twara ngari yaku car wash wewe mwenyewe meige wamiga car wash nini thina cabi yaku ti ukorwo na ihenya meterere ithambio ikara handa cabi yaku muhuko we warikia ri wirutire ngari yaku eherio thi yeah okay but otherwise hatari uguo maybe tukiarĩria ũhoro wĩgiĩ tondu andu aingi ciũria iria maroria ciregemanĩra na ũhoro wĩgiĩ ũici wa ngari otherwise ngari tuge ĩiyĩtwo without a tracker gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩka no nĩgetha gũteithĩka maũndũ mera ayo ũkorwo wĩna sure namo kĩndũ kĩa mbere ũkorwo wĩna tracker na kĩndũ gĩa kerĩ ũkorwo wĩna good insurance company ti just a cover to just a cover nĩ ũgũciona but yeye wore ni ngari yakwa kwende yarigitwo na karingwo muno hau ndo ndamenyire kambuni yakwa ni njega insurance to ni hotire kundiha nona so it's enough ukona ki tano maifadha ni yitwo ngari alright na kino kigatirigire ni hote guthie ukonde na a big drive ya kuigura kambuni ya tracking maifadha tene to gara kundu witagwo waithaka okay kawangware maifadha akiboneke nyingire busheri-ini ngure kanyama agicoka akiaga ngari ewa ngari nginya mihuko agithi nginya kwi mundu muthambagia ngari akimuri nonete ngari yakwa haha no konde mitigire na that ni ahire a very big reason ya kuigua kambuni ya tracking so kone na insurance company njega ni angiarihitwo alright ndarihirwo okay yes so tracking njega company njega yes and again a good insurance company and again tracking company yaku ikone na kuhe tracker iguthi across the country across the border to ngari cia igathi Uganda ikaregister Uganda if a tracking company yaku ni ukota gutrackira ngari yaku yathi Uganda iguguteithia yes okay Rogers thaici kurikana na watho wito na kurikana na uria gukorwo gufatie speed
ibatie gukorwo ikinya ha nginya ha? Speed score maita matatu. Speed ya bene ya tuk-tuk. Tuk-tuk ikithira 70 niyo nyitwo. Tuk-tuk ni 65 km/h. Okay. Then kwina ngari cia matatu. Matatu commercial or any vehicle that is above 3.5 tons. Ya iko igithina 80 km/h. Yes. Ngari ya gatatu ni ngari private. Private ni ngari ta yakwa na yaku. Speed yake ni 110. Yes. Akiri 110 evaluated the speed. Okay. Yes. All right. Na ukiugire hari o uria ugifatie gukorwo ki verify at speed area iho. Yes. Ni ria jagiriru na hihi ndugikora wina mathina tondu thaici rakora ginya ngari nyingi ni iria ciarutirwo speed. Na ndiwe kana hihi thirikari kuri ndu engika gutigirira ati ngari iria ciikuo especially cia matatu cia gukua andu cina the speed governor iria yagirire. Now sometime last year nimekete revetting. Yes. Na nĩ kĩndũ gĩtagwo ma license rĩngĩ. Okay. And that happened igituma kambuni imwe nĩ cieherire. We were so many. Okay. Twari kambuni nyingĩ. Na the more urahe mũndũ reason. Nime reason njega ya wikira governor yumaga ha. The moment mũndũ athihara inspection, ngari kahetoka. Uraiga atĩrĩrĩ ka governor yaku kari ĩrĩkũ? Kwa ni JD. Ni JD speed governor. Ukuria meha. And surprisingly, in all inspection centers, we are there. We have an office. I go inspection center haha. We are just around. We are less than a kilometer away. Okay. So you got to fitted anytime anywhere. Yes. Number 2, you got to authenticate nyamuno na ku verify naki. Ugethini wa system ito jendi.co.ke uthi haria kiada certificate verification. You got to kumenya kana certificate yako no akongo. Wike number plate yaku no verify. Wa verify nyoko na kana yagogirwo kana ni njega. Ko ti njega ri then our numbers are there. Call us. Yes. Okay. Call us. Na tugithio guo ri ndarigwo kuringana na uria uraria we mundu we thini wa self employment na ni ndiramenya mbeu njithi tuthengioro hanini maratwirira aingi ao marauga ni mathomire wenda twari kiugo giaku kia mwihoko kuri mundu wakorirwo agithie cukuru na agithomera maundu ta maria hihi maybe urakiariria haha kana agithomera maundu mangi no akauga thini wa bururi witu gutire mawira gutire job opportunity nyonete na akarigwo njoke njike atia. Ni njugaga wahu kindu kiega. Yes. Ni mwihoko. Yeah. Mwihoko ungiaga wana mundu ukite atia utariho. Personally ni hakwa ni njuga hakwa ngo ni mundu aragia hake. Yes. Ni ndambire ngika degree ya mbere ya Bachelors of Economics and Statistics KU. Kirekia 2016. Ndona market uria rathi tijega tithaka. Gicoka Mount Kenya University ngika Bachelors of Commerce. Yes. Na ndukariganirwo no ndokaga KCA no haha gwika accounts. Okay. Ni data makire muno tondu ndari realize o mundu ko jatu ndiye ni gwathiaga atia o mundu acemania nake ndi frustrated niki njikite BCom we nduraria no yakwi muhuko ndakinyire handu ngiuga atiriri neke nyambira marketing. Okay. Ngiambia marketing ya tracking. He mundu my cousin wana company ya tracking system tracking company. Ngiambia guthiruka gukuma parking ni ngikaga atia ngethaga customers. Customer ga tracking ati weka commission yemo nyuko na kindu tangible. Yes. So ndĩho ndambĩrĩirie gwĩka marketing na along the way nganya kĩndathimire tondũ wĩra ũyũ witũ ona ũngĩũka ũkorwo kwĩ mũndũ passionate na wĩra ũyũ no tũhota gũgũteithĩrĩria we wĩ mũndũ mũnini ũrĩa ũgwĩteithia ira tũrarĩ na recruitment tũrekaga na tũroire andũ I think there are 10 of them me gwitũ thaa ici meke marketing tondũ marketing is an open check gukunengera open check gwireke mwisho wa mwezi uko njire commission yako na mbeca cigana gwandikire. Okay. Yes. So igiuga mundu agakue ngoro njugaga kiambiriria kiondu ambia na sales. Okay. Mundu agioka kwanyuka memera ici auge wahurire nda gwika marketing nyendie kameme thiende handu atangathe ikuo matangathithie migunda mutinge mwaigata mukumira thie urehe customer karia ke commission. That's as an open opportunity in every company. Right. Yes. And of course thini wa bururi witu ucio ni mundu uria maybe uthomete na uramenya ndina skills ici cia marketing kana ndina skills fulani ngihota gwika kaundu ndihwo na commission he mundu ngeningi
utathomete utari na skill iyo utari wathie cukuru tondu maybe aciari ake matiakiri no hoti na mundu cio akarigwa atiriri ingika atia na nigetha ninge tunyihanyihie gitumi ndirakuria uguo just because you are a young person within wa biacara yaku ihotete kurugama na igakorwo maybe ginya kiandika andu aingi so harimo andu hari kunyihanyihia namba ya youth yaitu aria matari mawira ninge bururi-ini hau naho atia especially ginya aria marugu matakithomete hau naho kawega muno he muciari ndireraga hindi njanjuririe mwana wakwa ingimutwara cukuru riku athomere ki ndiramwirire atia ningimwira the technical course technical course andu othe ciana mena mawira maingi ni andu mareka maundu technical mundu reka wira wa mbao mundu athoreka mundu reka maundu plumbing mundu wa thitima still technicians are twina wira gwito wira-ini gwito ndafata as long as you are fluent in speaking na nyithite weka wiring na twacaka tugakuiga thini wa 6 months observation tu kuheaga wira tukionaga and not working alone working with another technician then how ni kumenya atiriri ageko ngari imwe wohanyona kuhe ngiri imwe ri kaci ingi 500 ri then that means bili yako ni kuhe wira right so I get depressed that she and ni assignment get with yorore nyende ingi mathomire magithi degree mayaginya masters matina wira nima na the same people when depressed that she no mundu athira ke dropera class 8 nemenye no ndeke makanika so ni ame Grogon mai thoreka ngari guko Grogon no mundu ina masters ndagethi kuina makuru guko ndagetekera so mundu mege technical it's still an open check as well yes and on that note nikinira kwara aria mahetwo opportunities hakinya ni horo bigie marketing kana kwiaria uria mundu angika gakorwo ni thina muno you know guka gwere Rogers ni njikago ugakora ingimena skills no makirete nacio andu mena potential ya gwika maundu manene no ndoi uria ngihota gukorwa ki express na kothi yake ndira muthuri my friend gwere example njega Eko Malindi muthuri ucio ndoi kwaria githuku ndoi nginya kwandika 1 aja athomire emugima na basi togiro mana ke fegi uguo ona no make ndari muthomu onaki na muthuri ucio utagira kumareka matangi na matangi magucina that's what he does muthuri ucio da ajirire we ona hena muthuri ungi wa guku Nairobi ino ena mekawa chain of business na ndoi nginya kwa githungu oi o hai athia na PA wake no mutranslatagira akamutithia nginya sign documents icio until the son anenehire aratuika no mathia nake. Wow. So it's not all about education. It's about how we unajiamini aje. We itekia tia we. We itekia then you can move anything. Yes. You can move anything. Niguo. Yeah. Right. Thank you. Nitwakena Rogers. Ndiona ni wagithu ni mundu gwitwa Nelly. Ona kiragwa ni aratwirorera muno. Triza mamake Muraya. Thank you muno Triza. Onake kauge mutambo-ini muno. Thank you so much. Hari gonete mundu ngi ureita mundu retwa Njeri, asante sana. Mundu gwitwa Jacqueline Nicholas onayo kauga we mutambo-ini na mundu gwitwa Eunice Muthoni akajira ngeithie Rogers muno. Thank you so much. Ndagitheka muno. Yes. Finally tukirekereria Rogers nitwamenya economy thaici ti njega yoria maundu mahana na andu aria me thiini wa biacara na ni andu ingi muno maraigwa makwite ngoro thiini wa biacara ciao atoi eke atia faida hau niho mwihoko wake ori you know kiugo giaku kia mwihoko kuri mundu ucio hemo ni wale batoli atere geria rege na onagwe na kukihinguka niguo ni nawe na mundu ngiri wanakorwo hindi mwe hindi biacara yathie thi no ukarigwa atiri ni kiugwika but ukageria rege na kugeria rege no citagia style ureka gondo cio before no kureka the wrong way again jugaga angiko ureka in a very big way ile minimize hanini wona kanyo kwata kumanuva again seek consult kwa mundu ungi wanakorwo hau niguo and aikona mundu our ages find a mentor mentor na mentor cia kohota gwika atiriri guku guide how tia wiko guku tondu akuguidaga undu ageretie akahitia nima yes finally kuri mundu wothe wina ngari yake kiugo giaku kuri mundu ucio uria afati gukorwa agika akimenyerera ngari yake kindu kia mbere ngari is a tool, is your tool. Yes. Ngari ta utindo heana. Ta mundu cio heanaga, uheaga ngari yaku. Ucio niwe mundu uria ukuriaga. Number 2, ensure ngari yaku ina tracking device. Tukuheana namba cito in a way that no matokinyire anytime anywhere. And again kindu ya gatatu, ensure carbon ina ya wikirira
car tracking, yawekera speed governor, yawekera fuel management, ni kambuni yoikaine. Ni kambuni ko takuga ino kambuni hado fulani. Yes. Okay. Tukirikiria kiugo gyaku kia mwisho, and of course wiri andu mangikunyita atia. So niguga honesty no wega muno wahu. Ni ndauko twenani guku na nguga andu no matunyite through namba ini cito cia thimu. Namba ito ya wabici ni 0700 000 539 kifungo mugwanja kifungo 5 3 kenda. Yes. Kana namba yako ya thimu ni 0714 449 103 0714 449 103 na no to visit ino wabici to haria Thika Chania Mall first floor kana haha gara roundabout ni ya Equity hau guo Equity third floor gutokora hau. Okay. Yes. Thank you muno. Ni twakena Rogers. Thank you ndu wa gwitikira guka kugaya na ugi uria Ngai agukirite thiini waku hamwe na ithwe. Kaingĩ rĩrĩa andu mundu akoragwo na ngari yake nyo ndamenya niki na ki abati gukorwo akimenya, you know, but thaici ni wakorwo gituteithia gukorwo tugitaukwo uria tubati gukorwo tukigitira nginya ngari citu. Thank you so much. Thank you. Birori wa Kameme TV tokora na ihinda riega nawe ria mathaa meri kuma ria ciharire wega thaa 11 na riu ndiragikiona ni mathaa mathiete thaa 1 ya gitigio ndagika 10 tu mwiroreri ngagwa ni ngatho ni ndu wa gutwirorera messages ciaku ari othe makoretwo magitwirorera nginya nenda-ini cia ukinyaniria Facebook na tukoragwo live tukauga ni wega ari othe matigagira tabarire no ningi ni agigukinyira na njira igwete. My producer etagwo J Mushai, asante sana. My director muthenya ba umuthi etagwo Chamu na timu iyo enge, asanteni sana. Ni njitagwo Wahu wa Karithi, ndirakwendithiria utuko mwega wiyoretwo ni irathimo cia Ngai. Tucemanie muthenya wa rucio Ngai enda. Asante. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya, ukinyita itemi rinene hari utonga waguo. Na korwo urimi wakinyanirio na kio hatari kurora riua, haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV, ino ni tafarira ya Kayo ka Murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite. Ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka Murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu
hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check, kobokoboni check. Atiri utagaja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megi urimi wa muthenya wa umuthi. Twarana nani. Nyitanagira na bataru wa Mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini. Akirika gutariria maingi megi urimi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kurima tu ni kurima gukumia. Ni guku gwa Kameme TV, muthegi wa rurire. Oiga chikoro que no ngodie, me quiere